katwa barari todhatha yena togoshe gai hamu kogora tigiti hinya star 826 star 72 hash oho kwena group ticket VIP na VVIP. Thegio ni kuhurira reke ngumererie riria Ngai ehakui gukwambatiria revu enge maundu mahanaga ta maharagana arata bagagotiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo we wika na hindi iyo niguo nake Ngai yokaga akegocithia agagutwara revu enge. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Kameme kayukamwigi kendera shesheri wedete subscribe like ndio hiyo YouTube channel ya Kameme kayukamwigi ni Kameme Official. Kameme kayukamwigi Kameme kayukamwigi Kameme tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari Kameme 92.3 FM Kameme kayukamwigi Simply the best. No Kameme Kuringana na watho na katiba, thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi anyiti itemi na ciama cia muingi na andu kiumbe marehe maoni mao megi the County Fiscal Strategy Paper CFSP 2026 na Medium Term Budget Estimates cia mwaka wa kigina 2026-2027 o kinya 2028 na 2029. Kopino no miamukire rurenda-ini www.kiambu.go.ke na mawoni maku no wehe Red Nova Offices Kiambu kana utume na email kuri budgetkiambu@gmail.com. Makinye mbere ya kana tariki 12 mweri wa Februari micemani ya kurehe maoni ria bagiriria thaa 4 rucini na etari tao kana tariki 12 rari ni Orthodox Church Kimende githunguri ni PCA Ayub Kenyo Hall Kafetane ACK Wangige Church Hall Kikuyu ni ACK Kikuyu Hall Lemuru ni Kirathimo Social Hall na Kiambaa ni St Martin's de Porres Catholic Church Hall Karuri. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Maundu maguthiro ni data ni mahituke ni mahinda mwaka uyu turathie online gutari na limits wenyitire Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi umuthi no urehero o haria hothe uri wahura 0733 100 500 ruta wira ubrowse na ukenere guikara online uri na Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme kayukamwigi Kameme Classifieds. Valentine no ika undu ugutura uririkanaga nyitanira na ithwe kuria Maxland Hotel iria iri Juja City Mall tukugwile Valentine's dinner ugutura uririkanaga ni ugoka uthutherwo na rwimbo ni the saxophonist Gio Sax na oho ukudio live jazz. Turi na motungata matiganite. Dinner ya couple ni ciringi 4,000, bed and breakfast ni ciringi 3,000 na oho twina ultimate getaway dinner neo dinner bed and breakfast ciringi 10,000 na already abere 20 kuigira makanyitwo geni na ihua ria rose na grathi ya wine. Maxland Hotel, love lives here. Kameme Classifieds. Neza ithano na ndagika 42 mathaa ukimenyithio ne Kumona Ugoshi Festival Season 2 Kameme FM na Kameme TV na K24 ni marakunyita ugeni thiini wa Kumona Ugoshi Festival Season 2 neo Valentine Special Edition iregakorwo Garden Estate Secondary School Gardens thutha wa Mountain Mall Thika Road. Ni Saturday ya mweri 14 Februari kuma thaa thita cia miaraho o nginya utuku. Rwimbo ni ukaringithirio ni ND Githuka, Rose Muhando, Shiro wa GP, Evelyn Wajiro, Sammy K, Paul Mwai, Elijah John, PK Peter Nageigi. Kugura tigiti hinya star 826 star 72 hash oho kwena group ticket VIP na VVIP. Kameme Kameme kayukamwigi Kameme kayukamwigi Kameme Kameme kayukamwigi Kameme kayukamwigi Rwimbo rwa ithaa riri.
Revisha and win big na KCB. Riu ni ukite o hau hakuhe nawe. Thie na mbere save besha na KCB Gold Saving Account wihotanire iheo mwaki. Friday no, tariki 13 February, mugithi wa Revisha na KCB ugakorwo matura-ini ma Kinogi, Karai, Kayole, Karate, Karagita, Naivasha Town na Gilgil. Ni ukeyumiria ucanjamurwo ni Zangalewa na oho unegererio rwimbo ni Kurugwa wa Wanjiko. MC ne mzima wa Kameme FM. Kumenya maigi ikaraha mitambo-ini ya Kameme Kayuka muigi. Ukigura mugunda tigirira ati nduragiika ona kana ukagia stress. Uri na Peak Ridge Properties wendagirio mugunda uri na ready title deeds kundu kuri na barabara cia thiini thondeke wega ta Kithioko, Juja na Matu. Ici ni broti cia muhuko waku marihi na mundu mabacirire na process ciothe cire na waragania. Kumenya maigi megie Peak Ridge Properties ikaraha ha mitambo-ini ya Kameme Kayuka muigi. Muremi wa mahiu Kenagro ni tugwiciragia muno na riu ni undu wa mathina ma ngothi iria kunyiha na mwiri wa mahiu kuhinyiririka ni undu wa kugumirwo ni ngukuma iroboto na ngi. Kenagro Suppliers Limited ni kureheire dawa iretwo Tick Deep. Ni dawa ya kuraga ngukuma, nguha na thuya na ihuhagirwo mahiu-ini maku ma ng'ombe o undu umwe na kuria irakoma. Huthira Tick Deep mililita 20 hari lita 20 cia mai. Tick Deep ironekana Groveti-ini ria hakuhi nawe guothe bururi-ini. Uhoro makiria hura 0708736155. Ndugathenio ni nguha ringi. Huthira Tick Deep, giboko kia nguha na tunyamu tuothe turia tugumagira mahiu maku ma ng'ombe kuma Kenagro Suppliers Limited. Thank you so much, the legendary TBT Kamaro Joseph Muthewi. Ngai athie na mbere na gukuhe kiuroko gitathiraga na maguka itu na macucu itu aria mathiagire hau kabere. The legend himself. Neither rea jorua ya Kothi. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you. We can all stand up right now. Yeah. As I introduce to you Jorua Ito ya Kothi on this day of 12th February 2026. Put up your hands for Jorua Ito ya Kothi in 5, 4. Momero. 1, 2. Maora da kujuga madigi ugagemi. Haya. No voice yako ni Tumira alto. Alelelele. Ha, abata soprano. Uga a. Uga a. Good. Haya, in 5, 4, 3, 2. Yeah. My God, thank you so much, Team Master. You can also have your seat. Thank you very much. Muthenya wa umothe manzesi manyata, voice yangu ni hard, ni kupenda kuimba sana. God alinipa hiyo sauti. Thank you muno Team Master, thank you muno mwiroreri witu, thank you muno muthikiriria witu. Muthenya wa muthe twina Jorua ya Kothi. Muthenya wa muthe ni tuganeirwo ni muheshimiwa Esther Gathogo. Hihi kuri andu matoi who is Esther Gathogo, matimoe hihi matire mamoigwa mararigwo ni kanyoni muthemba uriko oyo ni uriko tutimoe. Who is this? Ni moko mumenya ikarai hau de murehagira Jorua na Jorua, a very beautiful woman who happens actually to also be my friend. Wow. Yes. Apparently. Yes. No ni murata wa kumenya Esther wito turenda hama kuria kafuta. Esther ukaitu ni arahurukire turenda turehere homa gicagi no ni muheshimiwa woto ni wako kanare wako kanare arorete nako ikaraha tukuhohoro maudo magakorwo me very good and very nice. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, baby top. How are you doing? I'm good. Ndokiye na wega muno muhesh. Ni uri wamenya no ngijagio kageria here there wa ikaria oguo torarira. Oginya changa mke. Tikuikara guote torarira. Riu kuri mundu ngirora guo ndayo rigote onake hana ati. Ti undu kiriku gikiri. Riu maundu maku. Kogo mundu ni ageragia
kuria onogereire mirima na mabonde ri waikara ta mundu. Wow. Ini Muheshi ni tukwendete. Yes. Karibu sana. Wi muheshi wi hithaga muno no hithaga kandi muno no muthe ni tukumigerera metha manyumburia tukumburie nigetha tugikumenye na tumenye Mheshimiwa Esther Gathogo no aciarirwo ku akurire ku aumite ku maundu macio mothe ni tugukorwo tukirora muthenya wa umuthi kogwo wigwe wi karibu sana guku gwa Kameme wita njorua itu ya kothi ni ngenaga riria ndirarehe njorua cia kothi cia tumia nigetha maundu magakorwo memega tondu na ndikire mutumia ndakire mutumia umwe ngakigua wega karibu sana geithia muthikiriria wa Kameme kigatha bararumiria hau kamakia Ada masaine madire makirira ndetheria kugua rugano gwiciria ndakana muno reke njokie ngatho ni undu kuri na njorua nyingi muno no umuthi Kameme FM maigua Esther Nyambura wa Gathogo kuria macinani manjitaga mama ko sawa ano makijitaga mama is back na kuria ange manjitaga kihiki understanding riu marito macio mothe ni makwa Nyambura ni mutumia utari maundu maingi waciarirwo ntoguthi kahora horera ngoda ugeithanie ndahorera piu ugeithie mafanza aku na ugeni we Mheshimiwa wa Ruiro ukinye hau riu tuthie we ni ngwenda kugeithia fans yakwa othe na nyambirire na muthuri wakwa kuria Kahawa Sukari na njoke o hau gatagati-ini ni ngwenda kwira my sister pole sana ni ararucire muthuri wake pole na nitukamuhurukia Wednesday next week pole kogwo njire ruce wanja wa Gacira my sister eyumiririe na Ngai na njoke njuge muthikiririe andu aitu mathikiririe ni tondu ni wega o uguo raiga mundu muthikiririe getha haria kaundu mungiruta na maundu maria tugukiaria yes very good asante sana riu watwira ate witagwo atia njitagwo Esther riu maria makibandi urenda kana ni mangi mamuta mafio mamuta ni tuguka kuria moki Esther Nyambura wa Gathogo Gathogo ni muthuri no fafeta go Thuo gwendete ha fafa fafeta go Thuo areas Thuo no acire tu mutumia gwitwo ate kana acire tu mutumia etagwo ate maito wanjikwa hurukio horo etagwo Priscilla Wanjiko Thuo Wanjiko Thuo ini na baba wanyu ni gwitwo areas Thuo Mariga riu ramandirikania uyu baba makihurukio horo no acire areas Thuo Mariga okay na uguciarirwo ku ndaciarirwo kuria Kangema constituency we wa Kangema itura ritagwo Kihoya ithui ni aria makoragwo anduka-ini itu ni hakuhi na nduka-ini cia Kihoya uma nduka-ini cia Kihoya guthie haitu ni uguthi maguru na riu muguciarwo mucana cigana twaciarirwo uyu twaciarirwo turi kuringana na kuigua tondu kuria amwe ndagikorire na amwe ndiakorire ri twaciaritwo rutha history 11 na mwaciaritwo mwe na njuga twari 12 hau uguo no riu hau ni kuigua tondu ni ndoka ratiri wathire tondu riu ni ndi wa 10 riu hena my brother gwi thutha wakwa etagwo Maina no tondu ikaraga US ri ndimwira riu guku ni kihinganda oka ni athukagiria tondu riu ndioneka ni mwana riu ni ngakura so you're the 10th born I'm the 10th born wow yes maitu araruta wira uriku hindi yo riu hindi yo ya mahinda macio mao ri ona tukiandika rugano ti aria twandikaga agithie akihika agikura akihika akiruta mawira ma mucie no na tondu twiragwo maundu ma mucie na gugiturera wega kumurera nake baba itu ri baba ri sabiki we baba ri na mbathi thuni twakorwo na ngari haya imetuko macio ma tene tondu ni agikuire ga tene 2001 there no riu mbere yo na kuu ri hindi yo ciarwo ari na mbathi riu twari na mbathi no reke gwire mbathi iyo ri ni tari stress tondu riu no amenya tondu riu mbathi ino ri ndonaga rimwe ni oka baba witu reke ngwire baba ni wa atumia ri by the way sorry ni nguriganirwo hau ni turi maitu nginona ke no late etagwo ucio riu niwe mami niwe gacungwa niwe nyake mburi riu mami bathi baba riu maitu mukuru ri no amenya riu ni magitwakoretwo twakiirwo kinyumba kimwe kiari kia ndoro Ngai
kinene riu mukagayanio riu ita ni riria baba thia guku na riu ndakirio mwana na riria twatwe kuingatwo riu na bathi ino i haha riu baba riu athina kunia sanuka maitho riu koguo okaga ringi kwari na makondo mari manene riu bathi coka ikirogotaga makondo macio tukareherwo manene muno no maoka hwaini rimwe kuri ndi okaga na mastress ithuothe mukaingatwo atwiraga goen ndio kakiari githungu ithuothe nginya riu tukainuka tukora na kuu mutaro no riu ri ndio mundu ria rathia kurite hindi yo riu tuge ni akihutagia kanyamu kanini kogo kaga gakombe riu agatuingata no riu nie tondu ni ndari kaundu ka utongoria ri ni tuguikinya gwa utongoria ri kaimaga haraihu muno ni gaguciarwo na kwa some point riu ni ndai na gathuri rimwe ni tandaiwa ta ngucokia tondu ona ringi ni wamenya ni riria mwathia kari kaundu gathiaga riu atuingata tuku ri ningi karigwa ati ningi ni maracokanirwo ona tutioraga amambindie ndi ndona urite ni guikara uguo angagathi kwa neighbor uguo njohi gakigwa magagicokanu na tumaica tu ni ndio nikina ri tatwari otwega tondu titava ici titako matioraganaga ui riu thaisi ni atiriri ni okemuriu handu ha mubicane ukora yes riu rucinde ri tugagicoka ithu ni wamenya ringi turire tutari na iguo cia thukuru no mathina macio twakirio na mona twina ngari yari o ngari tu yari o bathi ni tayari na andu aingi mamihuthirangaga uguo kiria kioneka ni tayahuthirangaga we koguo riu ri mabataro maya matukinyagira ri tama twakioyaga na riu ugucoka wingire cukuru ku ni ndathire kuu gwitu kwi cukuru witagwo Kihoya Primary School hau o hau hakuhi na mucii reke tuge ithuanga ni aria makorwo makuhiriirie indo ciothe iria iheagwo naguo ni thirikari to ha borithi ni hau uguo ithu twi tauni ya gicagi koguo ukiingira Kihoya Primary Kihoya Primary ni uguthoma ni reke njuge ha guthoma baba reke njuge baba witu ha githomo ri gutire mundu ungimura no tutiari na thina ucio munene no twakingatagagwo uguo no primary school ri tondu ni ndathire ndiamenyanagia kwi ndi wathia cukuru no rimwe na mathina no we nduramenya ni mathina tondu hindi ona gukua irio ringi ukaigua ni tacirehire kahera muthenya mukiria ri ndwari undu munene gatheri we kehoka karacenjia munungo no riu ukauga kagandire na no muturi ona ngari ukariga ni muturi ona ngari andu barika kuria kwaria thini ku gutongu but hau ne twagithire Kihoya Primary na ngikirikia wega no ni ndathomire wega ona gutwika riu ri kuri andu aria tauni my sister ri he my sister itawo Wangeci hi Wangeci wituma ari mugi igi thukuru ndigate ndari kirimu no riu ri ndiagitwikaga ati haha ndiagitwikaga imwe na kuma na thutha na ndiatwikaga imwe kuma na iguru we hau uguo you are an average student kuma na iguru na ndiatwika 10 kuma ndukinjethere riu hau uguo you are an average student yes riu Wangeci wituma ari mugi onaga riu Wangeci riu tukiurio na ni kwari kaundu kau gakuria namba na aciari ni mekwenda makinyagire tondu ithu ni twakinyagirwo ona turi ona thina uguo na tukorio riu ringi Wangeci witu ni agitongoririe agakigurirwo maindo hau ngethetie ukarigwo kaumirira ku na ngicoka ndarikia Kihoya Primary ndirikanaga nindacokerire nindambire ngicokera we wa max wa na ku 8 ni nguririkana no ndiekete uru no ndiahitukite ura ati ndaiwa ati angau ni aretirwo secondary iriku riu ithu ni aratwetagwo agwetherwo ni aretheirwo cukuru no riu tukirio hau na max citu cingituithia cukuru njega na gucokera gwakwa to ndacokerire class 8 rita rimwe ni nguririkana ndacokeraga uria uiguaga ati no ende githomo no nduneka wega riu ndacokera ningirite ati ndekire wega muno no ni ndathire secondary school ugwitwo cukuru iriku kuria gwitagwo Kibutha Girls na tereke njuge andu maigaga ati ndakinye standard 7 ni mamakagia rimwe
na alafu ule ugacoka gacamania na andu akibutha makwira ona ndirakiona makiandika mauga makaiga ndi wa 7 kibutha we wa kibutha ini kibutha ndari kibutha gaos kundu twa kono moga we wa 7 ui andu maigaga ati uyu ti muthomu uyu ni wa 7 riu ni nginya gikinya andu ngimeona 7 akiri okugeria ona ucio kinyite sa no na mundu kuri utakinyite nginya tu na maruga we wa 7 ni ndu wa siasa ni tukwira na hau tugukinya hau riu ri ni no andu no makwira andu nginya one tariguo ngai riu nginya ngeja kuria andu ni ndakinyire secondary ruge uguo tondu ni ona tariguo no ngai akindeithia kibutha ri kibutha kwari kwega muno hindi twakoragwo na mwalimu principal etagwo Miss Mwangi Miss Mwangi ndikio kana tuirio kona kwa akirio kuo ri akigeithike na ni twagithiria wega uri agithia thomo gigithiagwo na nginyita C yari discora kana boarding yari boarding baba ito kwa jareke gikwire riu ningi ithu tutithomete na maraha mari ringi nyonaga ciana citu tugicithomithia no riu ni njuga atiri ni ndikura mwana uria ngadarerirwo no tukiugaga no wega rimwe kukiongerera to no ugithire matuku riu ri twekaga atiriri twathoma na andu a Nairobi kibutha kuma kihoya ri gwitu kihoya ri ugutuikania ngongo uthi kundu gwitagwo rwathia ni gukwira ni kwenda ni ndona njwe kandi muhiku ni tukwaria icio ni tutire turakinya kuika tukira cukuru kibutha ni ndiratengera kibutha ri ukihikire we ikire kibutha ri tumaga gwitu maguru na baba witu munini ri etagwo Samuel Macharia wa Mariga ngai ya muhuruki uhoro ri ni ari na nduka riu baba witu ri mathe ihoro wa githomo ni mwenda atinda ona ndangia gutwarire ati ni uretwo ni mwarimu we ugaga wira wake ni kuturugira na gutwethera irio no riu baba ni andete githomo muno na tondu ndakorwo na tubesa wega rimwe ri agatwira kwa brother hau ha brother hau ha tubesa wega nigetha tumenye uria turaingira high school iyo koguo aria maugite ni wa 7 ukai tuigue kuria ningia gucoka akinye kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muingi. The Secretary General Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party. Nidio niki tondu public participation yokire niguo tuteithanie na twaranirie ndio niki maoni maitu mararegwo sijui kama mtoto wangu ako uhai ama amekufa gasuka kare na mutumia uria nako ndauma ona nguo uria mundu akoragwo urakomire na kanaiti dress. Hata hii mambo ya forest nataka niulize ni mambo ya forest ama ni mambo ya unyakuzi ya ardhi? Oma weigiririku no shaba. Edwin Sifuna kuga ni agotetia magoti-ini itua ria kumuhamurithia ta mwandiki munene wa kiama kia ODM na kwena riendekithia ria watho ria kwenda thibitari itikahingagiririe arwaru na miri ni kuremwo kuriha biro ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ni mwihoko wakwa uri mwega maya ni mohoro ma thaa thita cia mĩaraho ni njetagwo Wangui wa Ndirango. Senator wa Nairobi Edwin Sifuna ni ateanirie ndumiriri ya kumweheria gituro-ini kia mwandiki munene wa kiama kia ODM akiuga ikinya riu ni rikirukite mawatho na mitaratara ya kiama kiu. Arakinyiriria ati mbere ya ndumiriri ya kumweheria kuma gituro-ini kiu ndaramukirite ndumiriri ya kumuria ikinye mbere ya kamiti o yothe kiama-ini kiu gucokia ciuria ciegiwe kwagarara mitaratara o yothe ya kiama ta uria aracukirwo ni aria maraniriire kumweheria. Arakinyiriria ati kuhamurithio gwake ni kumana na kwaga kunyitanira na atongoria a kiama kiu aria maranyitanira na kiama kia UDA hari kuhorera campaign President Ruto kumatha utongoria kwa itena ria keri. Arauga akuhuthira njira ciothe iria njetikirie kiwatho gutetia kuhamurithio gwake kuma gituro-ini kiu kiria akoretwo aikarire kwa ihinda ria miaka 9. I have taken note of the announcement made by a section of the ODM National Executive Committee in Mombasa yesterday, the 11th of February 2026, purporting to remove me from the position of Secretary General of the Orange Democratic Movement. Let me state without fear of contradiction that this action is illegal and procedural and a blatant violation of the ODM Constitution as well as the principles of natural justice. At no time have I been informed of any allegations against me
be they of indiscipline, insubordination, or incompetence in the execution of my duties as the Secretary General. Neither have I been invited to respond to any complaints in and out of the party on any matter that would constitute grounds for removal of a Secretary General. Consequently, no lawful organ of the party has invited me to any hearing. Indeed, arekereirie ndomereri ino ari hamwe na gicunji kingi kia memba na atongoria kiama-ini kiu kia ODM hamwe nao ari mwari wa mutigaire Raila Odinga, Winnie Odinga, munini wa mutongoria wa kiama kiu Senator Godfrey Osotsi, mubunge wa Embakasi East Babu Owino, Governor James Orengo, mubunge wa Saboti Caleb Amisi, gatagati-ini ga kihiri kingi kia atongoria. It is in public domain that my opposition to the party's dalliance with Ruto started long before the Right Honorable Raila passed on. He understood my reasons and accommodated them. It is also a known fact that regardless of what political deals Raila struck with different regimes, he would never have allowed his beloved party to be turned into a mere appendage of State House, where decisions are rubber-stamped after instructions are received from the regime. Essentially, those who now purport to run the party are aware that, for instance, the new party leader was installed unprocedurally and unconstitutionally. These shortcuts and illegal edicts reflect the bad manners that progressive institutions and individuals pick up as soon as they get cozy with William Ruto. I leave it to the party members to judge if this really is the path that the Right Honorable Raila Odinga had set for us. Just 4 months after his death, we can all agree that Raila must be turning in his grave. No turathie na mbere na kuromanirira na ndumiriri ya atongoria acio tugitigana na icio. Mutaratara wa watho wa ugima wa mwiri wa mwaka wa 2024 niguo Health Amendment Bill 2024 riu ni uthometwo ria keri bunge-ini ikinya-ini riria rioikaine ta second reading. Kuringana na Jerry Maina, mubunge mutumia kuma kaunti-ini ya Kirinyaga uria wendekithitie watho uyu, mamwe ma mendekithia manene watho-ini uyu ni kugiririria thibitari kuhingagiriria arwaru hamwe na mĩĩrĩ ya aria maremererwo kuriha marihi ma thibitari ta uria gukoretwo gukihanika. Akiaria cikaro-ini cia bunge umuthi, Jerry kana ni akiaria cikaro-ini cia bunge muthenya wa ira, Jerry no aratariria ati watho uyu ni urendekithia mathibitari kugiragio gwitagia mbeca o ciothe mbere ya murwaru atangikirwo makiria riria arabatara motungata ma hinahi. Arendekithia thibitari iria ciarega gwathikira mawatho macio itungagio mahera ta ma faini cia nginyagia ciringi milioni 3, kuria nacio thibitari iria ciahingiriria mĩĩrĩ irihuragwo faini ya nginyagia ciringi milioni 2. I will never forgive KJ. Honorable Speaker, the Health Amendment Bill, in a nutshell, seeks to make it illegal to detain dead bodies in hospitals or mortuary facilities. It also seeks to make it illegal to demand prepayment of any kind prior to offering of emergency treatment. Na muthia ndorere cia Gikuyu na Ukabi itora-ini ria Nasho Kiambu ni ciarire mitaratara ya kunyitanira itanya-ini iria kurimira thayo na urumwe gatagati-ini kao. Rose Mwangi, mwandiki witu wa mohoro, niwe wina riboti ino. Rũrĩrĩ rũu rwa Gĩkũyũ na Ũkabi arĩa maikaragira itura-inĩ rĩa Nasho gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kikuyu marehetwo hamwe nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa kĩũĩkaine ta Yard Kenya. Muoroto mũnene arĩ kũrũmĩra thayũ wa ndũrĩrĩ icio igĩrĩ. Ũyũ arĩ Mũhũri Kĩnyanjui, mũnini wa cibũ wa itũra rĩu. Maria tukoretwo namo kwa hindi marari maingi muno tutananjia kachoro ino to ni kurakoragwo no horo wa ng'ombe icikaywo igathie mwana wa Ukabi na Ugikuyu gikenda guthie ku counter attack kana ku revenge. Au riria twahotire kwanjiriria ndeto ino ya kachoro igituteithiriria muno tondu riu ini tugaga atiri slogan ile tutongoragia twike culture iria tegukorwo na harm.
Magua Kanoge muikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu kĩa Yard Kenya augĩte ũndũ ũyũ wa kũrehaga hamwe ndũrĩrĩ ici nĩ ũkoretwo ũkĩrigĩrĩria ngũĩ iria cianonekana hau kabere cia ũici wa mahiũ. Nĩ tũrendaga andũ a magoka maranĩrie tondũ mathĩna ma Mũkenya nĩ mahanaine. Nĩ tũthomithagia airĩtu anini kũmahe ũgĩ wa gũtũma meteithie taga amĩena yothe na nĩ tũrenda andũ aya manyitaine. Anyiti itemi na ikaria itũra rĩu rĩa Nashu magĩtũgĩria thayũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩremerwo gatagatĩ ka ndũrĩrĩ icio cierĩ. No mũthĩ tũkĩta nĩ tondũ wa utamaduni tutukanĩte Ukabi na Gĩkũyũ. Imetusaidia kwa sababu wametupatia kuku, tumepata mpaka mbuzi sikazaa. Sasa tuko sawa kabisa kwa sababu tukiuza kuku hata mtoto akirudishwa na uza hiyo kuku mtoto arudi shule. Uhoro ucio wa kunyitana wina bata muno, uhoro wa kuhunjia uhoro wigie thayo wina bata muno. Koguo andu a moya ireri ona kũngĩthia atĩa matingĩrũa tondũ andũ nĩ kũhenio mahenagia atĩ nĩ mararia indo cianyu, no andũ a tondũ nĩ moya ineri gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma marũe. Pelam to promote maũndũ ma indigenous. Ũngĩrora nginya ũrĩmi tũkoragwo wa indigenous na ũngĩrora nginya maũndũ ma ũndũire no indigenous na nĩkĩo tũnyitanĩire nao o promote. Kameme kau ka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Nashu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose wa Mwangi. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Buda, hasikii mimi nasikia kuna wasee wanashinda trip ya Vasha ya 50k na 50k deposit kwa money market fund kila mwezi. Ebu turevishe jamaa. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kenya Power marakumenyithia atĩ ndũgetikĩre kũnyarirwo nĩ tũrĩa nĩme nĩ amu gwĩkĩrĩrwo thitima nĩ ũndũ bataraga mũtaratara hatarĩ shortcut. Kũmenya maingĩ megiĩ Kenya Power ikara mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Kenya Power, pamoja twang'aa. Gakua rĩngĩ kĩoraga ningĩ hatarĩ gathimũ karĩa gakwa kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa ngari ndĩraruta kũmbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici na nĩguo thimũ ciagĩire raithi ko taiguĩte ũhoro wa Sokomurwa rĩ nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩka Sokomurwa ingia ndani ya soko. Tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ nĩ ũhũthũ. Hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Together as One Microfinancing Investment Limited ni marakuhe logbook loans 70% ya value ya gari yaku thĩinĩ wa mathaa 24. Ningĩ no makuheaga import duty financing ya 100%. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩheo loan wa Together as One Microfinancing ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Username Properties na Username Sacco. Muthikĩrĩria, ũyũ nĩ Sara Wahogo, CEO wa Username. Ĩnĩũĩ atĩ ũngĩkorwo ũkĩrĩha rent ya 30,000 o mweri kwa mĩaka 3, icio nĩ makĩria ma milioni 1. Gũkũ kwa Username Properties na Username Sacco tũrakũririkania atĩ wĩna 500,000 no wehere ũkombori-inĩ na wĩgĩre na mũciĩ waku gũkũ Gĩkũyũ Thigio kũndũ gũthakama o ndagĩka 36 kuma Nairobi taũni, nacio mbeca iria ũrarĩhaga
marĩhaga nacio rent cirĩhe ngiri 39 o mweri kana 1300 o mũthenya kwa mĩaka 3 na username sako. Na ũndũ wa kũgegania mũno rĩ, harĩ ngiri ici 500 395,000 nĩ mũthithũ waku ũrĩa ũngĩhũthĩra thikũ ciĩgũka. Ũngĩenda kũmenya makĩria igũrũ rĩa mũtaratara ũyũ, tũhũrĩre thimũ kũrĩ namba 0725000333 kana ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ na kiugo mũciĩ kũrĩ 20321. Kameme kayo ka mũingĩ. Meme FM. Ugetia tugakunengereria. Promise me son not to do the things I've done. Kameme Country. Let's go out in a blaze of glory. Meme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tukigacĩrithia ndugu itu ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kabiti. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Kameme. Kayo kamoinge. We mũrutwo ũrarĩkirie form 4 na nĩ wĩriragĩria gũthomera kothi ya ũrigitani. Imperial College of Medical and Health Sciences arĩa magũthomithagia kothi cia certificate na diploma nĩ maragwĩta we ũrenda gũthomera kothi ya ũrigitani March 2026 intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kũmenya maingĩ nĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Kũringana na watho na katiba, thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ anyiti itemi na ciama cia mũingĩ na andũ kĩũmbe marehe mawoni mao megiĩ the County Fiscal Strategy Paper CFSP 2026 na medium term budget estimates cia mwaka wa kĩgĩna 2026-2027 o kinya 2028 na 2029. Kopi ĩno no mĩamũkĩre rũrenda-inĩ www.kiambu.go.ke na mawoni maku no wehe Red Nova Offices Kiambu kana ũtũme na email kũrĩ budgetkiambu@gmail.com. Makinye mbere ya kana tarĩki 12 mweri ũyũ wa February. Mĩcemanio ya kũrehe mawoni ĩrĩa yambagĩrĩria thaa 4 rũcinĩ na ĩtariĩ ta ũũ. Kana tarĩki 12 rari nĩ Orthodox Church Kimende, Gĩthũngũri nĩ PCA Ayub Kenyo Hall, Kabete nĩ ACK Wangige Church Hall, Kikuyu nĩ ACK Kikuyu Hall, Lemuru nĩ Kĩrathimo Social Hall na Kiambaa nĩ St. Martin's de Porres Catholic Church Hall Karuri. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Nĩ thaa thita na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Kũmona Ũgoci Festival Season 2 Kameme FM na Kameme TV na K24 nĩ marakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Kũmona Ũgoci Festival Season 2 nĩyo Valentine Special Edition ĩrĩa ĩgakorwo Garden Estate Secondary School Gardens thutha wa Mountain Mall Thika Road. Nĩ Saturday ya mweri 14 February kuma thaa thita cia mĩaraho o nginya ũtukũ. Rwĩmbo nĩ ũkaringithĩrio nĩ ND Gĩthuka, Rose Muhando, Shiro wa GP, Evelyn Wajiro, Sammy K, Paul Mwai, Elijah John, PK Peter na Geigi. Kũgũra tigiti hihinya star 826 star 72 hash. Oho kwĩna group ticket, VIP na VVIP. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetho chef Gathema the tea master. Kabagara nĩ tũkũrĩa thaa ici? Reke tũrĩa kabagara o rĩu o rĩu. Very fast. Yes, mũtu mwega wa ngima nĩ mũtu wa ngima wa kabagara. Mũtu ũkoragwo ũthĩtwo na ũgathondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkahĩtũkio nĩ KEBS. Ũguo wona wenda kũrĩa mũtu mwega nĩgetha ũhũne family yaku ĩkene nĩ mũtu wa ngima wa kabagara nĩguo Raha Premium. Ũroneka duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega piũ. Yes. Igo Mabati maratwĩra atĩ nĩ athondeki a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Yes, mabati mega ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra. Actually marakũhe 15 years warranty. Yes. No thiĩ kũrĩa wĩgũrĩre mabati metagwo Decra Stone coated sheets, kwĩna corrugated alloy zinc, kwĩna box profile, versatile, Roman long tile, curve tile na no marĩ na Eagle Euro tile marĩa maronekana glossy na matte finish na marangi matiganĩte. Wona wagũra mabati ũmũthĩ delivery nĩ free within 24 hours. Oya na beno ya Eagle Mabati nĩ 0793 444400 0793 444400. Eagle Mabati, always on top like baby top on top of the roof. KCB wanasema nini? Revisha na KCB muthenya wa rũciũ Friday makwa magĩtuĩkania kũrĩa mena ya Kĩnũngi, Karaĩ, Kayore, Karati na Ivasha taũni marĩkĩri harĩa Girigiri. MC nĩ mzima na rwĩmbo tũringithĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Kũrũga wa Wanjiko na Zangalewa. Nĩ ũkĩimũria muthenya wa rũciũ nĩgetha ũmenye maingĩ megiĩ Revisha na KCB na ũhota gũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa makehotanĩra. Korwo wĩna account nĩ ũkĩimũria rũciũ hingũra account na KCB na ĩkorwo wĩnayo deposit kana top up kuma 2,500 gũthiĩ na igũrũ nĩgetha ũkorwo gĩkĩrwo harĩa twahota kwĩhotanĩra.
nĩ mũthenya wa rũciũ tukirevisha na KCB. Well done. Tũracokereria na njorua itũ ya kothi na gũtirĩ ũndũ ũngĩ no gũcoka tũgũcoka kore njorua itũ ya kothi Esther Nyambura ako hapa na nĩegũkorwo agĩtũhe thabarĩ yake nĩyo tũragayana na nĩ tũthiĩte wega tũtigire nĩ twathiĩ kũrĩa gwĩtagwo high school rĩu arĩa maugaga wĩ wa 7 nĩ makũiguĩra hau rĩu rĩ twagĩthire Kĩbutha na Kĩbutha girls mũndũ hau nĩho ambagia rĩu kwambia wanginya secondary harĩ maica macenjagia na Kĩbutha ĩrĩ harĩa mwena ũrĩa wa Kanyenya-inĩ wa city kũu kwa city ũrĩa ũrarĩ gũkũ na hau nĩ mwena ũcio na ngũkwĩraga kuma Kĩhoya nginya kũu Kĩbutha ti karũgendo kanini na ndakwĩra twathomaga nginya na andũ angĩ maumaga twametaga city dwellers tondũ rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ndioĩ Nairobi gũkũ rĩu ithuĩ-rĩ baba tondũ mũrũ wa nyina akĩrĩ na nduka-rĩ baba nĩendaga kũhana tarenda gũtũkenia tondũ nĩendaga tũthome agakũhe ka pocket money we no rĩu nĩ ũkinyaga ũkaringithania arĩa ũkoraga na ma pocket kwĩ kĩndũ gĩtagwo pocket money na kĩngĩ na pocket ithi ũrĩa getagwo kauo na ndiamenyaga rĩu agakwĩra atĩrĩrĩ agagacanũra mũrũ wa nyina akwĩra we thiĩ woe kĩrĩa ũkũhota thiĩ woe kĩrĩa ũkwenda nduka-inĩ ĩrĩ hau haitũ no rĩu nĩwamenya nĩ atindĩirie mita-inĩ koguo mũrũ wa nyina ndangĩkĩria kĩrĩa atanerwo akĩrie rĩu ũgũthiĩ gwĩciria gwĩtia macokorĩte atĩ tondũ wona andũ makĩnyua-rĩ ũkerwo baba wanyu oigire nginya haha na ndũngĩmũcokerera tondũ mũciari ndagĩcokagĩrĩrwo mũno rĩu kuma hau tĩa kagũrũ ũgũthiĩ rũgendo ũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rwathia undĩrĩre ũguo njĩra ĩngĩ yetagwo njĩra ona ndiarika yetagwo njĩra ya kĩo twageraga magũrũ yanga ya Kĩandora rũgongo something rĩu no twagĩthomire rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩhĩtanagia nĩ visiting mami itũ ndoĩ gũthiĩra mũndũ visiting na rĩu andũ a Nairobi-rĩ ithe tũkĩũĩ Nairobi nĩ kũrĩ kwarĩ na mĩthugu ĩyo yarĩ nĩkĩ nyonaga rĩu tatarĩyo kana ũyũ mĩthuguiti ĩno yarĩ ĩkĩragwo kanyamũ thĩinĩ gatagatĩ ĩkoragwo na chocolate rĩu no nginya ũngĩahethire mũndũ wa Nairobi mwendane tondũ rĩu haha mũkũrũ he mwanake witũ njokagĩria ngatho mwetagwo Thuku tũmĩtaga broke nĩ wa my brother Thuku ohagĩrwo ndũma ũnjĩre rĩu tondũ twanengerwo ndũma-rĩ Thuku agoka rĩu nĩ visiting na ndũma no rĩu nĩwakĩona Nairobi marohora pizza we na rĩu ona tũtiramenya na mĩthiguiti na andũ koguo ndũma ũmenye ndũngĩiga ithandũkũ ũgũkĩiga rĩu ũgĩkia thikũ cigana so no nginya ũngĩakorirwo rĩu ũkĩendithania na rĩngĩ gũgakĩrega gũkwo na wamenya nĩtwathambagia mbutu mũno tondũ Thuku arega gũka nĩtwakoragwo na niĩ ndakoragwo na thĩna no twagĩthomire mũthoni witũ baby top kũndũ nĩ karũgendo no tũkĩte tondũ rĩu nĩtwagĩthomire Kĩbutha na ngĩrĩkia na ngĩgĩa rĩu hakũgĩa no ũrenda kũmenya ĩno ĩkoragwo na kanyamũ kĩrĩa karutĩirwo nĩkĩ karutagĩrwo harĩa igũrũ nĩ kwaga gũkinyia nĩgetha ndũkaingĩre ndi karutagĩrwo kau-rĩ nĩ tondũ niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ wendete kwaria ma na rĩu ndiendaga kuga atĩ ndanyitĩte na karĩ nona gaci kau kamũtĩ gaka ka mwena-inĩ kau rĩu hau nĩho no rĩu ũndũ ũrĩa mwega niĩ ndĩ Kĩbutha nĩ ndagĩire na gũcenjia tondũ rĩu unlike primary baba angĩarĩgire kũngũrĩra kĩndũ ona nĩ harĩ hĩndĩ ndamũrĩtie ũndũ no twagĩcokire tũkĩeherania ngĩmũria arega kũngũrĩra karamu ngandĩke na magego no rĩu ndũramenya no kehũra gĩthũri mũno tondũ rĩu niĩ nĩ ndarĩ kamũndũ karagĩrĩria wa ngeci witũ nĩ mehorithagia koguo Kĩbutha ndakĩrĩkia rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ kwanja rĩu hĩndĩ ĩyo twarĩkagia form 4 kamba kona ta wakĩrĩkia rĩu maica makwambĩrĩria hau tondũ maica makwa rĩu magũkorwo ndĩ gĩcagi-inĩ gwĩcia mambĩrĩirie hau nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ na kĩ no rĩu hau ndakwĩra Kĩbutha ũrĩa ndakiumire no ndĩ Kĩbutha niĩ ndarĩ metagwo atĩa deputy head girl rĩu kũrĩa ũhoro ũcio wa gũthurwo kuma kũrĩ kwarĩ na head girl rĩu niĩ nĩ ndarĩ deputy hĩndĩ ĩyo mĩaka itũ ndo ndathiĩte 91 rĩu koguo kũrĩ ũrĩa twagĩthiaga guo mũgagĩthurwo rĩu nĩ ndakiumire kũu ndĩrĩ o deputy head girl no kĩrĩkio kĩgĩa C yaku ngĩgĩa C na kaĩ mũtĩ karĩa na gũkũ nĩ ũgũthoma nĩ ũrathoma
Kuriu guku Kabutha, are you a bright girl? Kabutha ri ni reke njuge ndio hau average na ndire moru na kuri subject muno cia mathabu no ange citu twatigire horo wa mathabu ithu twina guku gwa CRI nikio riu ona ngindwiria muno no ko no hunjie riu ange citu magikage mathabu meke mathabu well done ni warikia na we high school ri hindi urenda gutwika ki kai kuri mundu wendaga gutuika ati ni watuikaga ati urenda gutuika mwalimu doctor. I would like to be a doctor. No na Kayo twendaga gutuika ndagitari urenda ona grow up pilot twendaga gutuika indo icio but ni riu hakwa ri riu ni grow up ri ndendaga gutuika okay ndiamenete muno ndiari mugi ugwa gutuika mwalimu no ni ndonaga arimu mariega ni ndaiguaga when I grow up riu no amenya mundu othe growaga up atuika engineer ngerenda gutuika gutire mundu endaga gutuika I'd like to be a farmer ndio farmer ni kwari kuga uru na riu no warikia no wanje gicagi ugwikate gicagi ndainuka gicagi ri ngai ni atharire we tondu ni tumaica turia twiragwa ngaturitwo ri ngatudi tumaica andu maugaga no ni ndathire riu ngiambiriria aciari akwa makire o aciari kanitha na ngiambiriria tumaundu riu ndiathire kundu kungi immediately ni ndambire gukihaco riu ndi form tathiana mwitu ngiwetagwo wa maitha riu ni undu wa kuria gwitu kwina mathina maingiri my sister etagwo Miriam ni ahikite na ndona gatena kanyamu riu ithu twacindanaga twahinga no guthi gwake riu twarikia ri ni nde fix re ngithie Nyahururu kwa your sister na ndi Nyahururu ogwo uria thia kumuthambiria nyumba ni getha urie na ni getha kigurira ciana ciake nguo utarirwo hau na riu na territory o ngamiuni ndikwenda mundu ungi riu ni ngituika ta ndi mwana omwe wa my sister na muturire wakwa ri ni ndacokire my sister ucio ni contributed muno kundeithia thiini wa mikarire riu nake ri ari muono kure kingwire ndungihota kwihia weherie ku riu kugo riu rathi gwake Nyahururu na riria ndakinyire riu ni ngukienda gwika tumaundu ri wa mbere riu uhoro wa githomo kiamba kura uhoro wa githomo at college ukiamba kwehera meciria-ini makwa na thiini wakwa ri ni wambagiria kuigua kiria ungika no waguthwo ni itha twina wa maitha ni kuheana twahoyanaga makoini to wa maitha ni arikia no Nyahururu na ndi wa Murang'a twacamania Nairobi ithuothe mwacamania Nyahururu twacamania Nyahururu twacoka twoka Nairobi riu tondu tweci tugimarire we maitha araikara kwao haria Karioko na ndiraikara kwa my sister Ngirogoni riu ni mwathama Nyahururu riu ni ndauma Nyahururu thutha guikara kuu na makanitha-ini na ki ngicoka riu ndikwa my sister ngianjia gwetha wira ngianjia gwiciria uria ingika riu ni uhoro wa githomo ni thirire ni ndikirie form 4 day sawa riu ngai uretha wira ku ndiragietha na guku tauni ona kwa ndi gutwara handu hairugagwo ice cream ngathie nduka kwa nduka riu tondu ni ndirenda guikara riu muciri ngi no tutiri ahure aciari itu matire matungata ati uria ciana ciiragwo ati thie ianga ki no riu ni ngimarire ndienda wira ngathie shop andu amwe na matiuka undu gaka mandu matikoi ndokiraga my sister ni ahete nyumba bure my sister muthuru wake arohuruka uhoro ni ari na mukawa ni mari mukawa witagwo Gloria haria wa chips guku ici cia coma riu ni ri mari na mikawa meiganona no mari na mikawa iganona riu ni ndire bia aciari akwa matingihota kuhe mbeca koguo ndirarira na my sister riu uyu my sister wa Ngũi ndirakwira wa Nyahururu riu ndoka ninge kumwamugiera Nairobi tondu ni ahe nyumba free nyumba ni uramikara uguo ndiri kindu baby top koguo gwika atia haria chips ri uguthio ho ukaga thoni wagitahirio cia bure no ndungithie thiko igiri ni ukona haivu ningi wathia thio uyu mukawa ri wacenjio gathio uyu ungi riu ni amatikwiriga riu ndagisurvive uguo until hindi ndambiriirie riu handu maikara kuu Ngirogoni ri nyumba ira twaikaraga ri kuria thi kwarutagirwo wira wa cuma muthuri umwe na gwiciria koragwo UK riu ndire sure ni ajitire na kijira ndio majitaka Nyambura na majitaka Nyambura muno tondu riu ndakiriria kiri na ciana na ndiakimerite ria kiribatithio akijira tondu ha ni ngorwo na andu ingi muno awira ri
Andu baby top andu mona andu magithie na gukura makari watu wametoka mbali Wanjokia akijira atiriri andu aya kwari ku gwaku ri ndweke ngone mbeca ukamarugira ranji ino ingitikira tondu riu githaa kwanja niki nguthire uko nyumba gwaku uko kwa maicita uragika ati akahe mbeca cia maguta ira twahuthiraga thitofu ngarugira andu acio thaa 7 ngatwara ngarihwo okay mama pika nigetu ndutige kayo koro ndui giruga riu ndacokire riu ndiruga-ini ri ndacokire ngigia tubeca hau na uri maundu magithia magicenjagia magigikia gwibangaga kibiao ni nani ngeja wira wa gikomba ri kugiraga ndo ndi muiritu na ndire ndirona raini yo yothe ni mundu uranjurio na atia gutiri mundu urakugeithia riu ri ngithie ngambiriria gikomba Gikomba ndekaga atiriri ngigia tuma tunini twa biashara he andu hendagio macuka ona riu no gutware ho but actually ndiukani hagithiririe horo wa macuka ngai ndathiangagira macuka riu ma bed sheet mari mathaka muno na bed covers ingi ciakoragwo ci embroidered ciari na ka embroidery flani ciari thaka muno wira wakwa wari ki kururia eni kou garasi from kuruga riu ni wateka ho riu ndirona karaini riu ngiambiriria macuka matiandwarire uru no mariki ngwire tondu riu makiri makuka nona aya ndarugagira muno ndirathi kurio riu kaigwa mundu akwira ati riu macuka maya wanienderia arabu riu nora makomera marendo makomere macuka maya tondu ni warehe mararigwa riu ndagura arabu riu no gukomera riu tigwo guo na ndo igwa mundu ngiakuria ati riu makurugurio no nduge icio nä twacamanagia nacio må no no nani rä hä ndä ä ndiamenya ngai aharä undu munene å rä a goka thutha wa mä aka mä ingä må no nä tå gå gä kinya hau na nä ndakendirie macukabo na ndaya kaundu makanjuria rutaga ku macuka ngauga Uganda nä njå Uganda nä kå niä ndäciragia ka hau gikomba nä ho Uganda tondå hau nä ho ndagä raga no rä u nä getha maigue ti ma Kenya rä u matimagå magå må no makagurai na ngamera ni ngiraga Uganda ni mujeterire murigo endo ni andio gweterera murigo uke ni kuga atia tondu ndeterera kina ni route 11 nginya gikomba ngagira uguo ngagiana okay riu kuma hau ri my brother akijugwira tha ithu gitu nitwendanite no gutikiri gutiagaga ngunyano gutiagaga sita go siblings rivalry riu my brother the first born etagwo John etagwo Mariga Mariga itu ni ajigwirire tha muno hindi arutaga gwa kanju hindi manjethete wira nginya ni ndethete wira Windsai ndaigua kurihagwo 6,000 ngaigua ni mamilioni ma mbeca Mariga itu akinjira riu ni ona wira mukawa Nairobi na ngwiciria hau ha mukawa-ini Nairobi ni ndandikirwo ugetherwo ni wira wa mukawa ngendekwo haria mukawa andu meciria ati ni kwiyugithia haria oguo Dubois hau area iyo ri he mukawa witagwo Griton Hotel wi hau wari wa mundu wa gwitu ndikiuka no yo gituraga Mariga itu akinjethera wira riu koguo ndirauma haria Girogoni maica makwa ni mahutha ndeima haria Girogoni na tucoke hau thutha Mariga atananjethera wira kiria giatumire njethere ri macuka riu ni mambiriria ngakumenyeka muno na maingiha na maingiha ri thoko yatuika saturated ni ndoyo ni mundu o uguo tuoyanaga wa maitha ti mundu ati waki tuoyana ni ri ndetherwo wira ndamba ndetherwo wira haria Nyayo Stadium hau rugongo ri hena nyumba ciikaragwo muno ni waria hau ni ndatuika house girl ndandikwo ni mwaria gwake nyumba ndandikwo ri riu ndumona ati uyu mama ngaki ndandikwo house girl urarihwo bicigana riu wana ndarihagwo mbeca cigana tondå ndingĩririkana nĩ ta magana ndiũĩ ndingĩririkana wega no ndirikana maũndũ mamwe ndĩamaririkana tondũ nĩ wanyumbũria anga nĩ ndĩrambũka mũno nĩ wĩ sawa rĩu rĩ ndandĩkwo nĩ waria ndaikara ta mĩeri na hĩndĩ ĩyo ndĩrauma Girogoni ngathiĩ Nyayo Stadium harĩa ũĩ rĩ hau nyũmba cirĩ hau ũguo cia waria hau ngathi magũrũ ni ndagithiaga ngarikia wira na ni wira ndekenduga wari o wira muritu we
tondu gutire kindu takuhura ukuhura cio aya ukuhura nguo ciothe nginya cia mama ni ukuhura no matiragutesa no kugukona kaka ni kamateso kuru dia no riure gwikatia riu gucire maraike nginya to kuneki tu ufiniko ya sari ndire na oro gecoka riu ndakenaga riu mandumite mandumite tondu matiruga irio ci kawaida ngima nyeni rimwe ni manjiraga riu rucio ri turugire indo iria muriaga riu ngakimenya riu haha ni mandu manduka riu atomo nduka riu no amenya hau no kugereria tumaundu wakiona no agura nyeni cia 10 riu wakiuga ni cia 15 ndurikirio maisha ini maya kopore ni twagithianirie nao wega actually muthuri ari mwega muno no no igwa ndirio na kawana karia ga gukorwo ati ni ndimenyerete u Nairobi wega ni rira ndaiguire mauga ati riu ni tuguthama tume Nairobi tuthie Mombasa tegene nie thie ngoragwo ngirega tari gukiga tondu nani ndareka tondu riri Mombasa umbiwiku Mombasa ni kuri waigua we Mombasa ai ko Nairobi ndi ndirokire ri Mombasa ni ngimera ni ndiguthie afu riu andu aitu matiramenya gatonga ndendeithirwo wira ucio ni murata riu ngona ta nguthie riu uria mundu igate ngithie ngora ni tondu riu ngira mundu atiriri aume athie US thaici na umbite gicagi arathiko ni agutukanirwo ni ngimenya ndiguthi Mombasa nduguthi kuragwo riu hau niho my brother ajigwiriire tha riu niwe twitaga baba my brother ucio tondu niwe muciari witu thaici agikinjethera riu mukawa ari kingwire ni ndandiku mukawa muthaka muno no ma ngitua ndiratwara ku riko gici haha mbeca ndatwarwo ri ni hega ito riu no agiuka wi muthaka na kino gaikara haria etagwo ati haha oyagwo counter ngai counter ni ukuriho kindu mwico wa mweri urathie shoti nginenge mathabu magikwo nduri mucara ndagiria gwiciria mbeca ici thiaku ri shoti nduri na ndurona ugite mbeca na hindi yo urakiragwo ukerwo niwikira njuiri thaka muno riu nimenyete kuramara muo tondu ndikire haria mbere ya andu kero we gitambaya maica kuritoha hindi yo mbeca riu nako gitambaya ti undu toria ni ndakoragwo rimwe ni mwico wa mweri ona korwo ndirari hakikindu ri ndire mucara no riu gitagati-ini kiu ri he mundu itagwo cousin kenjuge ni cousin ya muthuri wakwa riu muthuri wakwa thaici ni wonire mundu ndwapehora ndire ndirona riu ni gwenda gukwira cousin ya muthuri uria yeka riu cousin ucio ugwitwo Waithakari twari ndugu muno riu tondu akoretwo ahutitie nitahutitie mwena wa gwitu na akahutia mwena wakwa muthuri wakwa riu ni twamenyanite nake ni undu ahutitie mwena wakwa my sister tondu kuria my sister ahikite ni karugano riu Waithaka ni anjirire atiriri muthenya umwe riu ni njikarire guku ndirario namuna ndona aratakwa ngari mambirie kunamuna ni ndirio haha ikarigwo ala riu niguo gwakinyira handu Waithaka akinjira riu ndinikire na ki ndina my cousin wiho we githie na mbere tugigicamania muthenya umwe na my cousin wiho ndo niwe ndi mukawa ni kaireke ngwire kuma twanyitana my cousin ore wiho ucio wiho warehirwo ni Waithaka ni roigwa kuerwo kuguithio thi ukagwira gicubunji ukagwira gicubunji hau niho twanyitanire na muthuri wakwa. When you were how old? Around how old? I was 21. Wow, young girl. Tari 21. Na kazi niwe witu araruta wera uriku? Na hindi ndo ariganirwo ndi muhonoki na ndi wa kanitha. No riu haha ri mwini na kwenda kwaguo ri. Mundu ti wa kanitha hindi yo. No ti moru. No ni twacamania riu ni ngagitwarwo ni Waithaka twacamania handu ngahetagwo Hunters hindi aikaraga Maringo. Hunters ino ya Nairobi? Hunters ya Nairobi yumeko atari tuvau tutuona twikirwo na guku Maringo tukiumbu twari ho gekiritwo hau Hunters. Hunters twaikaraga hau Maringo ubaba niho hau ni ngukwira riu ni ndi muiritu haha ri ngikiambiriria kwendana yaje kukiona ngati undu moru ti undu moru na ku thutha ni ndi akoretwo ndi na maundu macio undu kanitha my sister kunyangira anangira gata Jesi
reke ngwire wa ngui witũ anangĩraga wathi maringo ndathi kwĩrutĩrĩria rĩu maringo rĩ tũtiakĩona na maikasi nĩ wĩho ndakĩbanga nĩ tondũ ndĩmũhonoki ndagĩthi gwitũ ndakiuga nĩndĩronire kĩ ngucanio yarĩ atĩrĩrĩ ũtũrĩte wĩ mũhonoki na rĩu haha mũndũ ũyũ mũrutire kũ bla bla no ngoro yakwa rĩu reke ngwĩre wanenda mũndũ nĩndaga gũthikĩrĩria marũgano macio koguo nĩ twagĩthire tũgĩkĩnyitana na makĩmwĩtĩkĩra aciari akwa hĩndĩ ĩyo makĩrĩ ho erĩ niĩ ndarutirwo gwitũ no hiki haiya wa kanitha ndĩrona gĩkĩ we gĩkĩ nĩ kĩa baadaye gĩkĩ rĩu gĩkĩ rĩ twambĩrĩria kũnyita rĩu na mũthuri wakwa rĩ na twambia gũbanga reke ndĩmwĩta mũthuri wakwa nĩgetha ũnyitage na ihenya no etagwo Simon Gathogo wa Kariũki no kwĩ hĩndĩ andũ makinya andũ bakauga atĩ ndirĩ mũthuri ona nĩ ndĩndamaka gĩtango nĩ ndĩ wa makai ona nĩ ndamaka ndĩciragia ndũrĩ gĩtango ndĩrakwĩra andũ no magũtange maugaga ndirĩ no harĩa hakinyaga makauga ndirĩ no niĩ nĩ ndĩ mũthuri wakwa mwega mũno etagwo Simon tũgĩka ũhiki na rĩu tũrathi kũnina April tũkũnina 31 years matwaikania nĩgũkũria kana nĩ ũrĩ wora rĩu rĩ ambotige rĩu rĩ tũgĩka ũhiki mwega mũno ngĩgĩrwo gwitũ nona Stacy ũrĩa arandora Stacy ndũkamake nĩ mĩaka 31 hĩndĩ ĩyo Simon araruta wĩra ũrĩkũ Simon rĩ reke ngwĩre Simon rĩ ahenirie kai hau nĩ ingĩariga hau nĩho njoru ekireire Simon wakwa nĩ mũndũ mwega by the way ona thaa icio na arĩa mamũĩ nĩ mũthuri mwega mũhoreri Simon arutaga airport no rĩu ahenirie atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndereba wa ndege falani we nĩ wakĩigua ndege ndũrĩ wakuo koguo ndege rĩu nĩ yatuĩka yanyu ndereba rĩgithĩ ti mũthuri guo nĩ my husband na my husband anjĩra atĩrĩrĩ na rĩu wona twabanga maũndũ nĩ ngagũtwara Mombatha o Mombatha ĩrĩa rĩu ndaregeire na harĩa ndarĩ nĩ ndatwarwo nĩ my husband my husband rĩ na nĩ ndereba wayo koguo tũtirathumbũrwo nĩ ngũikara gĩtĩ kĩa mbere harĩa mbere mwenake agĩtwarithia ndacokire gũthiĩ box rĩ ngĩũka nyingĩrĩte gĩakĩingĩra box rĩu reke ngwĩre ngĩgacoka kũmenya rĩu niĩ Gathogo wakwa ndararĩ ndereba wa ndege ũkĩmenya rĩkĩ Gathogo wakwa arĩ nĩ aritaĩte no arutaga wĩra kwa Ministry of Health koguo rĩ arutaga kũu nĩ gũkoragwo na department yayo ya ministry rĩu airport thĩiniĩ andũ arĩa maroraga indo iria moka nacio rĩu ndereba hau arokĩra otaikanga araikanga rĩa namu noguo rĩu rĩ koguo maũndũ ma health gũkĩrora indo iria ciũkaga korwo nĩ irio iria ciayũkaga maũndũ macio no rĩu nĩ wa ndege rĩu nĩ hau nĩndũĩ nĩ nyingĩrire box ũthire mũciĩ rĩ na nĩ ugĩte andũ anyu ũramera arutaga kwa ndege kũrara maringo rĩu hau ha maringo kũrara no tũkwaria maringo rĩ kwanja rĩu yarĩ ka self confused ndathiĩ hau rĩ ndathire ngĩkora no anyita haha nĩ ũrĩrĩ haha metha-inĩ na kĩ na ngamaikara na brother yake rĩu gakinya kũiganĩra no nĩ ũkũiganĩra kĩwendo nakĩo nĩ kĩngĩ tũgĩikara nĩtwakĩiganĩrie maringo ũguo renda rĩ inĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ maringo o brother yake akamba gũtũmwo maringo nĩ namba 10 kana nĩ cigana 10 number 10 maringo nĩ twathiĩ no rĩu rĩ akamba gũtũmwo nja rĩu na ndiũ kũrĩa agĩthiaga ngamaĩ no ngwaikara ndoraga nĩ kwathiaga rĩu bata niĩ nĩ ngoroho ngaigua wega makwanja rĩu ngĩhũra tũkuo tũu rĩu ndaigua ta ndĩna ũhiki rĩu rĩ nĩ mũhũraga nguo thutha rĩu ithuĩ nĩ twakĩhũraga reke ngwire twakĩmenyana wega na mũndũ wakwa twamenyana rĩu twacoka rĩu rĩ ndiũĩ nĩkĩ twagũthirwo nĩ ithaa niĩ anga ndarĩ na kĩũndũ gĩa kũgũthwo nĩ ithaa niĩ nĩ nyumagĩrĩria andũ twakinya kũu nĩ ngũkwĩra rĩu rĩrĩa twakinyire nĩ tũkũhikania rĩ mũndũ ũyũ wakwa ndereba ya ndege nayo rĩ
akadi na mbeca wega kijele ni kidogo ni kia ndari na kindu ndio kuria ndio aria hagithite kana ni maruni no ringi ndukoragwo bangite ni ngahikania ruci reke tu twambie ni ndirikanaga mundu umwe wa kwao ritwa no riure no ni ndirikanaga tukigio ni thina nturenda gwika pre-wedding muthuri wa my sister nake ni atuteithagia muno riu pre-wedding tugikari nginya iratu ndire ngai ndagorirwo ni muthuri ucio wa kuu kwa dadi okay muthuri wakwa ndimwita dadi ningie na ni riuma wega mwitaga dadi muthuri wakwa ndimwitaga dadi ile ne tumetaga dadi ile dadi sa Valentine's Day tunameta dadi akane dadi riu riu kirato kia wedding ri ni ndagurirwo ni murata wao wa gicagi ritwa no riure na murathime ngai murathime hari ari tugigeka pre-wedding tweka pre-wedding ndio ni pre-wedding ciekagirwo irabu ndiamenya niki igacoka ikarara igikwo tuko mugima na uguo maundu mau ma hindi yo na tugigicoka uhiki witu giyuka nie mareke ngwire ni tariu muthe ingicokera uhiki mugimaka muno ingiugemio ria wothe kungihotekeka wa mbere nie tweka uhiki na hindi yo kwina wendo muingi no hama ya kurira ari ici cia makonia no makonia maya makiria makonia mama makahua mari maraihu nimo matumagwo hema gicagi-ini riu hau niho hari high table cia ndarua ni high table high table hena kiandarua na hari ikonia ni riri riko ikonia ria ikonia no riri raihu ndikaditumage gwa kahua iyo niyo yari high table na miti ya whatever yatinagio gwe riu ekahandirira ikonia riu na twakirugagirwo ni muthuri wetagwo Kamau Kamau hau mucii na wakou mucii na niekire wega ona muthi ndamuona ndimwiraga mukimo ni wari mwega riu ri tugika uhiki nima kugemia ndagemetie na Bougainvillea ni mawa maremeta Bougainvillea ndoro mecire ta itheru ti itheru oi baby top ndeto ide akwe nie ndi turuthifu andu aria turuthifu magitarwo ri mukanjikira hau Bougainvillea nicio mwekirite ni nacikaumirira na maratathi mangi maumaga rangi tene makugemia ngari wekira ngari-ini uguo ri ikaumirira ni ene riu twigikira tukigemia uhiki wakiri mwega wa hindi yo mwekire uhiki ku kuria St Barnabas ndia kwa ithu gwitu turia kanitha muno St Barnabas ACK kuria Kihoya ACK Kihoya tugithi kurira rwathia secondary ndiakihika ndiakihika ona mamindira marajikirite ni mangurudi ndio kumasi Kamau araruga kuria Kihoya Kamau araruga rwathia wa matuko etagwo Kamau wa matuko ndaririkana rĩo araruga mikimo kuu itugigithie rwathia yeni twathie riri muthuri onake no wa Murang'a muthuri wakwa ni tumite ni ndete nyeki anja tondu riu ri na twikite ndirikaga ngikoro ni wamiriria thate wani ya kwareke ngwire miaka thate wani ta kwirira ona ingicoka ringi na ringi o hau wow riu koguo ri na atumia mwe turaikaranĩtie nao metha ĩmwe kũrĩa kwa Roici maroigaga atĩ athuri aya itũ nĩ njege aca wakwa matogaro maranjĩra athuri ici citũ nĩ njege wakwa ĩ reke ngwĩre nĩ kũrĩ nega matigarĩte na tikwĩugithia niĩ ngiuga ũguo rĩ no korwo nĩ ũkuona andũ makwĩra hau atĩrĩrĩ ũguo arauga nĩguo rĩu nĩ twahikania na twahika rĩ riu ndakihika evening ri nawe na ni mareke ngwire baby ingicokera ithe ni Bishop JJ oi ndageitheka muno aroria ni wa murathaga mwiraga ti wa muratha ni wa gatho kata ndanyitithania ndaratheria thauti wega nenie mwira ni mama wa hama ukio ni mama wa hama niwe wi guku riu ri ni unaigua ni twakihikania riu ri nike ndiracokera ngakwira riria ukaigua ni ndiri na anniversary
ukabe harĩire tondu andu magakerega kuga ati niki hange indo no gakorwo ngika uria ingiendire gwika hindi yo ngiremwo reke njuga na twahitanagia nginya na andu amuhiriga makitia ndadi itu soda na ndari mbeca riu ngamera mwathani ni akandeithia muthenya umwe ngamurera na turera ndo ni ndirenda guthie soda urenda kuhika ni na riu andu ani magiririe riu tondu riu no nginya ukirute anyway no nginya ugithie uria guthiago ukihika ni ndahika na ndakĩikio nĩ mũthuri ũcio wakwa hĩndĩ ĩyo ndagĩkwĩra thutithania hau nĩ ũkuona kwarĩrĩ na twagĩcoka twagĩũka Nairobi rĩu Maringo twoka Maringo rĩ hĩndĩ ĩyo mũthuri wakwa arĩ raumĩte Wilson rĩu arĩ kũrĩa Jomo Kenyatta ndereba ũrĩa wa ndege Jomo Kenyatta no rĩu akĩrĩ under Ministry of Health mwaka wa mbere rĩ twahikania ngwĩcia nĩ ũrĩa mwanake akoragwo nĩ arakuĩte karũni ndarecirĩtie nĩ akũhikania tukania nĩ mũndũ atĩ mũndũ ũbangaga mũno atĩ ngahikania rũciũ rĩmwe nĩ kwĩrehaga rĩu tũgĩikara ũguo tũkĩringwo nĩ gĩthaa ningĩ rĩu nani ngarigwo kũinga tondũ he kaũndũ nderagwo kũrĩ andũ matendete hike kũu ũguo rĩu nĩ gũthiaga ũguo nĩ weragwo yani nani rĩu ndũkũnjĩra tondũ rĩu nĩwe nyonire ũcio waku ũcio nĩ waku ũcio we ũrabangira kwenda matendaga ũhike kũu hini niki ndũĩ no gũkĩrora ũguo hihi mũndũ agakĩona harĩ mũndũ ũngĩ angĩrendire ũgĩthi na ndaramũrehete ningĩ ũcio wakũreherwo mũno rĩ wakĩndehera nĩkĩ mwegega rĩu ndũĩ ona ngũkwĩra ũcio warĩ mwegega rĩu thaa ici nĩ ndingĩenda tũrorane ona onagio ta hangĩkorwo hena ũngĩ wa bata ũtiagaga ũguo rĩu rĩ twagĩthiĩ Nairobi kũu Maringo rĩu rĩu nĩ twasettle na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno reke njuge ũguo rĩ ithuĩ tũtirĩ twauma nja-inĩ atĩ nja ya Ngai gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire mũthuri wakwa twaikara nake ndũĩ rĩu nĩ mũthuri no nĩ twaringirwo nĩ gĩthaa hĩndĩ ĩmwe tũkĩgũthwo nĩ maica na nĩ ndirikanaga twarĩ na ũhiki wa mũirĩtu watũrũgamĩrĩire no ũrĩa ũngĩrũgamĩrĩra mũndũ nao makwĩra nĩtũreka witũ tũrũgamĩrĩre nĩ ũrĩ na mbeca nginya cia kũgũra nguo aca ũrutĩte kũ rĩu ningĩ maica makĩambĩrĩirie ningĩ ta kũritũha na ndũrĩ mwana hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndirikanaga brother ya dadi nĩwe wangũrĩire ta ũkĩhara ithe wa Grace nĩwe wangũrĩire nguo ya ndigagĩconoke na hĩndĩ ĩyo ũragũrĩrwo nguo rĩ ndũrahota kũmwĩra atĩrĩrĩ ona kawa mũnyisi rĩ nĩ akongerere kamwe twĩrĩ rĩu nĩ gwagĩthirio guo na agĩtũteithia na tũgĩkĩrũgamĩrĩra ũhiki ũcio na ngĩcoka rĩu no nginya ũgĩcetu maica-inĩ tũtigũgĩciara rĩu rĩu no nginya tũgĩciara kana tũtikinyĩte hau ha gũciara nĩho mũrĩ tũkĩgĩa ciana no rĩu nĩ njugaga atĩrĩrĩ ũrĩa ũiguaga tiga nĩ andũ mararehe itherũ thikũ ici mwana okaga na thani yake niĩ ndarigagwo atĩrĩ ta ngũgĩa mwana ekage atĩ na kĩ ndĩmũteithagia atĩa tondũ Maringo ĩno tũraikara rĩ nĩ kanyũmba kanini rĩu niĩ rĩ twĩ Maringo ndagĩa mwana ndagĩire mwana wakwa etagwo Kariuki Joseph andũ nĩ mamwĩtaga Basu amwe makamwĩta DCI no nĩ my son the first born na nĩ wega tondũ thikũ ici nĩ ahikanĩte no na mũhikanio rĩu nĩ ũgĩthiĩte ũkĩnyitanĩte ndagĩa mwana rĩ ndarerarĩra mwana rĩ niĩ ndiũĩ gũikara hakiri ciakwa rĩ njiguaga andũ a blood group ndiũĩ kana nĩguo rĩ tũgeragia kũgeria maũndũ na ti mũno tũgũaga onokorwo ndũngiuga ndũkũgũa rĩu rĩ Kariuki ngĩmũrera rĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩkĩ njĩkaga nyũmba ũguo ũrĩa mwaragĩrĩria na andũ angĩ rĩ ngiuga rĩu niĩ nĩ ndaumĩra gwetha wĩra niĩ thaa ici ona thaa ici rĩu twarie thaa ici ndirĩ thoni cia gwĩka ũndũ ngĩkorwo nĩ ũrandehera kĩndũ na nĩ ũndũ ũtakĩrĩ wa gwĩcambithia rĩtwa niĩ ndoire magũrũ Kariuki mwana wakwa nĩ anenaneneha ndakĩmwethera hĩndĩ ĩyo ndĩna tũbeca twa kũhota ona actually nĩ twarathimwo rĩu maũndũ macio nĩ magĩthirire ma kũhangaika na mũthuri wakwa hĩndĩ ĩyo nĩguo agĩthurirwo agĩtuĩka vice chair wa sacco ya afya sacco na koguo kaingĩ rĩu no akĩneneha anyway na ndaragĩthi na kũu ũguo nĩ na kĩndũ agagĩtũrehera rĩu nĩ ndĩreciririe kuma
tondu ni ndeigua nie mbeca ici cia kuheo ri tondu ria mbere biu turi na thina ni hani agakumi kari kairatathi riu dadi okiraga rucini agithi wira akaigirira gakumi kau uguo gatikomborwo ni ruguo tondu dinokira mbere riu ni okirire mbere riu ni ndagikoraga gakumi otigagirwo 10 ria karatathi ria green ni green rihana 500 ma thaici no hau nä ngä riganä njoke thutha hanini hä ndä twä na thä na my sister å yå ningä wa Nyahuru nä atå magä rwo nä Ngai må no tondå gwake nä arä makarati twonaga oka na kä munya tå tiramwä ra niä ndingiuga ndä na thä na ndikerwo njoke gwitå nä guo hikä te rä u koguo marehe ndakiraga ki rä u tå karä a so maica nä magä cokire Ngai agä teithia ona mwana wakwa ngä gä a ndagä rira private hospital ĩtagwo Jamaa harä a nä Jerusalem nä kwariganire na kuu riu ri ndagia mwana no igwa ni agikura ni ndeciria atiri ugwika atia yeni riu hindi yo ndukanjurie te horo ati guthoma gwathire ku guthoma reke ambaikare na kuari tigana nake riu ri ndagithie ndeciria ura gwikari ngwendia kindu gitagwo pudding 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 ni riri matunda ma matukanitio ri na magakuniko na gabakuri ri ni mo ngwendia ndathiaga ngithie ni connection muno nyendete kwendana yani kuiga arata ndathiaga Gikomba ndathiaga matunda ndaigire wira Gikomba no Gikomba gike njigite wira ri ni kiwanja kiu kiari kia a lady etagwo I think Jerry wa Mitumba or somebody etagwo Jerry no riu haria muico-ini ri ni hari ga space riu andu acio ake mariega manjitikiritie njige kimetha nona metha ici andu maraterwo na guku tauge marateirwo riru metha ngaigua ta ingirira metha icio cikoragwo hau andu maigagire wira arafu rucio waini mukeheria ndai na kimetha ta kiu riu ndarokaga Gikomba na kiondo ndukariganwo ati ona mbeca icio riu ndiraga guthikera ndarokaga Gikomba na kiondo ngagura marigiti ngagura matunda ngahehenga kiondo ndikire na kiondo tiakihothagirwo giki kio hiki tutiakuithagio ciondo riu ndakuaga kiondo kiu ngathie ngatwikaniria macako ngathio haria hakuwe kumira mwena uria ungi wa Gikomba haria hendagio iratu area yo ndakiendirie matunda ona baba ungi munini etagwo itho Anjiku neokaga kunjerera wira-ini wira-ini ni wakora ungiire wira ndagura tubakuri twagitwari twa plastic tugatinangia na ture riu ni ndukire mndoci tondu nginya ni nyandikire muiritu aya twambia kururia Gikomba ndeto mama matunda andu makaiga he na leo mama matunda japitia hapa na ninyona atakura andu matigirwo rabia ciakwa uria utia utigite nyona atahara andu matigirwo tubeca we ngikiendia matunda muno na heu ngeja kuona mbeca riu kuringana na level iria ndakiri ndendia matunda muno ri haria gutuma riu ndige matunda ri tondu brother ya muthuri wakwa ni aguthirwo ni bathi hindi imwe na akiunika maguru riu nie ni ndi ngoro iyo ngiuma ngitiga wira no ni meka acu kawira kara ndaruta he kindu ndeka nigetha ngaririkanaga ni ndekire ati hindi yo nikingia kire kinene tiga kugura hotpot to niguo ciakire iguru kigura hotpot cio muthe cia gwikiragiro irio ngigura na ngicoka nyumba na ngianjia gutungata riu brother ya muthuri uria unguragira nguo cio hiki uria sorry no riu ni mwega riu ri twakirikia hau ri ni twacokire Ngai agiturathima agiturathima biu riu ni twambia kuona maundu mageni hindi ndathiaga St Stephen Jogoo Road kanitha twacoka Ngai atuteithia muthuri uyu wakwa ri ni agurite kia haria Githurai riu ari kanda twagithie Githurai twathogothangania we ithu twahama kundu twakaribicagwo ni mutumia tawo nyina Njeri wa tuiretu riu ni wagia gwaku riu ni ndagia gwakwa reke ngwire na tondu kuria kwa karumu kanini ri riu confusion yokagira haha kuria nitwamenyete kuoya maguru iguru mundu akihituka uguo guthuna ona ingira kuria nora ni utarakirikana hakiri cirathama ngwire tugithamira twathama ri riu maica makwa megucenjeria hau tondu ndathi itura riu ndio ritiari ikuru muno kuria haria Githurai haria Mumbi ndathi hau ri
undu uria ndeciririe wa naihenya ni kuiga nduka koguo ri haria nguga I would like to be a doctor you man not you became a shopkeeper tondu mwathanire anderereirie business no ni no iwonde ndandugite doctor engineer bla bla no icio tutiakihuragia ni ndu akigeranio unyite ngiga nduka igitwa wa Kariuki shop general shop hau niho andu mekumenyera riu wa Kariuki general shop wa Kariuki ndio nira wetaga nduka uri utimaretwa maya mageni waiga nduka ina mutwe mwega ndaiga nduka ndio na kamutwe wega tari kega fiu tondu muthenya wa mbere ndendire ciringi 170 riu ndendire 170 ni undu wa kwaraniria na andu ndathire riu ngitherema tukiruta wira na andu angimetagwa muturi angi guo na angi mari okuona riu junior junior oyo wa wholesale junior haiya junior tumete kuraihu nao riu endagia kabagara tukiruta wira tuki riu niguo ndagicokire riu nduka yakwe kinene hana kimenyeka ni gituika wholesale nyitirira hau wholesale Wangũi acoka akirikia turanjie hau riu korwo ni hindi yo ndungikinyendeirie makabagara Tibera muno Revisha and win big na KCB riu ni ukite o hau hakuhe nawe thina mbere go save besha na KCB Gold Saving Account wihotanire iheo mwaki Friday no tariki 13 February mugithi wa Revisha na KCB ugakorwo matura-ini ma Kinogi Karae Kayole Karate Karagita Naivasha Town na Gilgil ni ukeyumiria ucanjamurwo ni Zangalewa na oho unegererio rwimbo ni Kuruga wa Wanjiko MC ni mzima wa Kameme FM kumenya maiki ikaraha mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi mundu wakunogete ta Gen Z na siasa utakina magetha tatene we muthe niki uri mitugo-ini ya tene na ithuĩ rĩu ona nĩ tupande tukirite turaigua kuhuthira Big 5 we Big 5 niki urenda ndehe njogu irime kwina mubango retwo wa tupande niguo ratuonie maundu matano manene metagwo Big 5 magakuonia uria gwikira mugunda waku raimu ikanina ururu kumenyerera tĩri waku ndugakuo ni mai ona ndukae kucinwo ni riũa rĩingĩ na magaguteithia guthondeka thumu Big 5 aiwe ndabatara kumenya makiria thiĩ nduka-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe agũri wa indo cia ũrĩmi na nĩ megũkũmenyithia maingĩ mahutanĩtie na ũrĩa ũngĩhota gũcokereria tĩri waku ũnoru waguo tupande pamoja we murutwo urarikirie form 4 uri na itanya ria gwika courses cia nursing kana medicine na ndunakinyia grade iria ureregagirira kigeranio-ini giaku gia KCSE ndukamake Bridge College marakuhe kanyaga guthomera subject iria utaneka wega ta mathabu na sciences kumenya maingĩ megie Bridge College nitukerahoka na Gatonyo Wambugua Men na MC Coconut mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayuka muingi The Secretary General Senator Edwin Sifuna the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party Ndiyo niki tondu public participation yokire niguo tuteithanie na twaranirie ndiyo niki maoni maitu mararegwo sijui kama mtoto wangu ako uhai ama amekufa gaciko karero na mutumia uria nako ndauma ona nguo uria mundu akoragwo urakomire na kanaiti dress hata hii mambo ya forest nataka niulize ni mambo ya forest ama ni mambo ya unyakuzi ya ardhi Oma weigiririku no shaba Senator Edwin Sifuna arakinyiriria ati ni agotetie itua ria kumweheria ta mwandiki munene wa kiama kia ODM na cowe wa kairetu karia kerega kuhahamwo na gagicoka kuragwo Mathira arendwo aikio ngono ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi ni mohoro ma thaa 7 imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere njitagwo Wangũi wa Ndirango. Senator wa Nairobi Edwin Sifuna ni ateanĩirie ndũmĩrĩri ya kumweheria kuma gĩturwa-inĩ kia mwandĩki munene wa kiama kia ODM akiuga ikinya rĩu nĩrĩkĩrũkĩte mawatho na mĩtaratara ya kiama kĩu
arakinyereria ati nobe mwandiki wa kiama kiu kia ODM niamu ndamukirite ndumiriri ya kumuria ikinye mbere ya kamiti o yothe kiama-ini kiu gucokia ciuria ciegiwe kwagarara mitaratara o yothe ya kiama ta uria aracukirwo ni aria maranirire kumweheria kuma gituro-ini kiu. Arakinyereria ati kuhamurithio gwake ni kumana na kwaga kunyitanira na atongoria a kiama kiu aria maranyitanira na kiama kia UDA hari kuhurira campaign President Ruto kumatha utongoria kwa itena ria keri. Arauga akuhuthira njira ciothe magoti-ini na iria ciothe njitikirie kiwatho gutetia kuhamurithio gwake kuma gituro-ini kiu kiria akoretwo aikarire kwa ihinda ritanyihiire miaka 9. I have taken note of the announcement made by a section of the ODM National Executive Committee in Mombasa yesterday, the 11th of February 2026, purporting to remove me from the position of Secretary General of the Orange Democratic Movement. Let me state without fear of contradiction that this action is illegal and procedural and a blatant violation of the ODM Constitution as well as the principles of natural justice. At no time have I been informed of any allegations against me, be they of indiscipline, insubordination or incompetence in the execution of my duties as the Secretary General. Neither have I been invited to respond to any complaints in and out of the party on any matter that would constitute grounds for removal of a Secretary General. Consequently, no lawful organ of the party has invited me to any hearing. Indeed, arekereirie ndumiriri ino ari hamwe na gicunjĩ kĩngĩ kĩa amemba na atongoria kĩama-inĩ kĩu kĩa ODM hamwe nao ari mũmbunge wa Yala Winnie Odinga, munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Senator Godfrey Osotsi, mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino, Governor James Orengo, mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi ũrĩa onake urahamurithirio kuma gituro-ini kia munini wa mutafariri wa mibango kiama-ini kiu gatagati-ini ka atongoria angi. Kaunti ya Nairobi thutha wa kigomano kia mwanya kiria kiragomithanĩtie hamwe MC ya bunge ya kaunti ya Nairobi. Opposition to the party's dalliance with Ruto started long before the Right Honorable Raila passed on. He understood my reasons and accommodated them. It is also a known fact that regardless of what political deals Raila struck with different regimes, he would never have allowed his beloved party to be turned into a mere appendage of State House, where decisions are rubber-stamped after instructions are received from the regime. Essentially, those who now purport to run the party are aware that, for instance, the new party leader was installed unprocedurally and unconstitutionally. These shortcuts and illegal edicts reflect the bad manners that progressive institutions and individuals pick up as soon as they get cozy with William Ruto. I leave it to the party members to judge if this really is the path that the Right Honorable Raila Odinga had set for us. Just 4 months after his death, we can all agree that Raila must be turning in his grave. Atongoria aya marakinyereria ati maguthie na mbere gukurana Edwin Sifuna tawe mwandiki munene wa kiama kia ODM. I want to say that these members have agreed that we will fight the war and we still recognize Sifuna as our legitimate Secretary General. Shall I repeat for purpose of record and for all those who can hear us from all corners of this great country, don't be deluded or cheated. The Secretary General of Raila's party, ODM, is one Edwin Sifuna. The illegal removal of Sifuna from office is not taken on a light note by this team. There was no proper procedure that was followed. That there is no way that illegal office holders can remove a legal office holder, SecGen, from office. Tugitigana na icio mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua athiete na mbere na gukirirwo kumana na kwerekera atongoria akuma rugongo rwa bururi makiaria mari kaunti-ini ya Wajir kuria President Ruto ararugoria mubango wa mbeu njithi wa Nyota. Atongoria kuma gitaru-ini kiu marauga Rigathi wa Gachagua arahuthira ng'aragu iria imagomeire kwimathira ngumo yake uteti. Marakinyereria ati riria ari na kanya ka utongoria ndamateithirie na riu magatugiria DP Professor Abraham Kithure Kindiki na kuga we ni arakinyaniria uigiririki wake na njira igwete. Mimi ninaamini tofauti na vile Wakenya wengine wanaamini
Mambo ya Rigathi Gachagua kutoka kwa ofisi imetokana na laana aliyefanya akiwa katika ofisi when he was given the responsibility to oversee drought mitigation last drought season. Your Excellency, Rigathi Gachagua decided to do politics with that food rather than attending to the population. When people were starving, livestock were dying. Yeye alikuwa anaita politicians kutoka other regions akiwaambia chukua gari 3 ya chakula, gari 4 ya chakula. Laana ya watu waliokuwa na njaa ndo walimtoa katika ofisi. Na tugitigana na icio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ kũrũmĩrĩra kũragwo gwa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Rĩu mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Rehab Mũkami nĩ orĩtie rũhonge rwa ũgitĩri gũikia ngono coe wa kairĩtu kau ũrĩa horekwĩrwo kũhithĩrĩra mũriũ ũrĩa watabanirie ngero ĩyo. Akĩaria Mũkami augĩte atĩ nĩ arĩkĩtie kwaranĩria na honge cia ũgitĩri agaciũria gwĩka mĩtũkĩ gwethana na coe wa Chantel ũrĩa ũrerĩkana gũthama kuma gwake na akehitha kũndũ gũtarĩ kũrakũrĩkana. Ndĩrenda gũkũmithia gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire kũrĩa Mathĩra kĩa Chantel kũragwo nĩ mamawe. Gĩko kĩa nyamũ na ũhoro wa gũkorwo mamu wao nĩ aranyitanĩrie na mwana wake nama akona nĩ wega ahote kũgitĩra mũriũ nake mwana wa mũriũ wake mamũrage ta nyamũ. Ndĩraria nĩ njarĩtie na Regional Commissioner na DCI na andũ othe tũgerie ũrĩa othe tũkũhota andũ aya manyitwo. Nĩ gĩko kĩhana kĩa nyamũ, nĩ maũndũ ũtangĩmenya nĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ, nĩ ruo rũnene mũno na nĩ tũkwenda gũtigĩrĩra andũ acio nĩ manyitwo ona gũtuĩka mwana ndangĩcoka, na nĩ njũĩ nĩ ruo rũnene mũno harĩ aciari a mwana ũcio, no Ngai arĩ ona hinya na Ngai nĩ akũmahe thayũ. Na mũthia bamĩrĩ ya njorua ya mbara ya wĩyathi mũtigairĩ Kĩambati wa Njora nĩ hoete thirikari ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega meyumĩrie na mamateithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ya kũhurũkia njamba ĩyo ya Mau na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi Mwaganu wa Gachara aratarĩria. Bamĩrĩ ĩno ĩrauga atĩ nĩ mageretie njĩra ciothe gwetha mbeca cia kũharĩrĩria mathiko ĩndĩ magatindimĩrwo nĩ mĩaramano. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro Mwaganu wa Gachara. Ta family turauga we need help muno makiria thirikari yagĩrĩire gũkorwo already ĩtwĩrĩte mũrũgamo wayo na ikinya rĩrĩa yagĩrĩire kunyita mũndũ ũretanio na bũrũri. Nĩ mũhwa wa andũ a nyũmba ya njorua ya wĩyathi Kĩambati wa Njora arĩa marahoya thirikari oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega meyumĩrie na mamathaĩrĩre mĩhang'o-inĩ ya kũhurũkia ithe wao ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ ũkiri-inĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 106. Maina wa Kĩambati ndĩ mwana wa Mama General Kĩambati mũtigairĩ ũrahurũkire rĩu twĩ thikũ ya 11 tukigeria kurogota gateni na ndurua na harĩa budget ĩrĩa tuhotete kurogota na kamĩtĩ na arata aitũ nĩ ya muthe ya mocarĩ. Koguo tutiri ũndũ ũngĩ twĩragwo andũ matirĩ nginya gĩkombe kĩa maĩ na atukiuge mũndũ akarĩe gwake, na ũrĩa ũngĩkorwo mũhatĩke nginya ona hagwĩteithia tutiri tondũ tuoro tũrĩa twĩrĩ twĩ hau tũtingĩganĩra kĩrĩrĩ kĩrĩa twetereire gĩũke. Makĩaria marĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya na andĩki a mohoro, bamĩrĩ ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere gũtarĩria ũrĩa makoretwo matarĩ na mwĩgitio o wothe ũrĩa ũngĩmahotithia kũhurũkia njamba ĩno ya wĩyathi ĩrĩa ĩrakuire ĩrĩ na njirũngi mwĩrĩ. Emily Kĩambati tukĩte haha tũrĩ ta family tumakĩte ta general ũrĩa ũratigarĩte harĩ marĩ general mothe 12 na hero wao wega na mamũhurũkie wega na gĩtĩo ũrĩa kwagĩrĩire. We need help. Kwenda kwambĩrĩria na gũthika mũthuri ũyũ na itĩo cia thirikari matũigue ithuĩ tũtirĩ term o ĩrĩkũ. We are not one term, we are not two term, tũrĩ forever. Ona magĩkua rĩngĩ no ta gũkĩrakara tondũ rĩu ũkũrakara kũigua kũrĩ one term nao me mũtitũ gũtirĩ handũ matanyitanĩire. Mũtigairĩ Kĩambati wa Njora na ũrĩa ũgũtũra ririkanagwo nĩ ũndũ wa ũcamba wake wa gũkabũrithia comba wa Gatuorogi nĩ atigĩte irĩ na irĩri na atanyĩtwo gũkahurũkio mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ mũciĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Ngũri Kakarau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kuma mothi mina kariara Joni chambataga magoro gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngatho Mwaganu wa Gachara. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ.
Endo wanacihanda wega thaa 8 nĩngũcokereria na mohoro mangĩ. Nĩ njetagwo Wangui wa Ndirango. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Introducing Airtel Smart Connect for home and office Wi-Fi. Unlimited data plans starting from 1,999 shillings. Yes, unlimited data for limitless you and faster speeds. Plus, free battery backup. Call 0733 100 500 or visit Airtel website today for home delivery. Offer available in all major towns across Kenya. Airtel, Navado to Nagro. No duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing hari gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwajia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest Tony Oethe muno in the market. Nairobi Twe Information House, 3rd floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Username Properties na username Sacco. Muthikiriria, uyu ni Sara Wahogo, CEO wa Username. Iniwe yati ungikorwo ukiriha rent ya 30,000 o mweri kwa miaka 3, icio ni makiria ma milioni 1. Uku kwa Username Properties na username Sacco turakuririkania ati wina 500,000 no wehere ukomborine na wigere na mucii waku guku Gikuyu Thigio kundu guthakama o ndagika 36 kuma Nairobi taoni. Nacio mbeca iria urarihaga nacio rent cirehe 39 o mweri kana 1300 o muthenya kwa miaka 3 na username Sacco. Na undu wa kugegania muno ri hari 500,000 395,000 ni muthitho waku uria ungihuthira thiko cieguka. Ungienda kumenya makiria iguru ria mutaratara uyu tuhurire thimu kuri namba 0725000333 kana utwandikire ndumiriri nguhi na kiugo mucie kuri 20 tukigacirithia ndugu itu ona muno makiria na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kayo Kamoinge. Kampuni ya Pickridge Real Estate marakwenderia buroti cia 50 by 100 kuria mwena wa Kithioko iria cirerede na title deeds gwa thogora wa 140 na cire hakuhe na kanitha, mathukuru na barabara ni njega na no uhemberie urimi wa njoke na okimera ugaikia muhuko makiria ma 200,000. Eni buroti njirige wega na cire kundu gukuru na kwa matu buroti ni cia 50 by 100 cire hakuhe na bypass na thogora ni 200,000 ma 40. Jujana kuo ni cia 40 by 100 Juja Farm kwa Murage. Kwa book site visit mahorire thimo 0709000610 kana utusherere Roiro Kihuguro Fireo Arcade 2nd floor. Pickridge Real Estate, your journey to ownership start with us. Hii mimera yaku ni irate maciaro o thutha wa kimera kwaya gukorwo thina munene ni tiri waku. Tupande ni mokite guteithia arimi na kumahe njira itiganite cia gubacirira tiri o ndomwe na kuongerera magetha mao. Kumenya maingi megie Tupande ni hwaine tukihomuka mitambo-ini ya Kameme Kayo ka Muingi. Muda unayoyoma, imesalia chini ya siku 10 tu IPO ya Kenya Pipeline isitishwe. Bado waweza kununua shares za Kenya Pipeline Company kwa shilingi 9 tu kupitia kpcipo.e-offer.app au *483*816#. KPC, a future you can share. Neza Mbogowaja
na ndagika 19 mathaa ukimenyithio ne Kumona Ugoshi Festival Season 2 Kameme FM na Kameme TV na K24 ni marakunyita ugeni thiini wa Kumona Ugoshi Festival Season 2 neo Valentine Special Edition iregakorwo Garden Estate Secondary School Gardens thutha wa Mountain Mall Thika Road. Ni Saturday ya mweri 14 Februari kuma thaa thita cia miaraho o nginya utuku. Rwimbo ni ukaringithirio ni ND Githuka, Rose Muhando, Shiro wa GP, Evelyn Wajiro, Sammy K, Paul Mwai, Elijah John, PK Peter Nagegi. Kugura tigiti hinya star 826 star 72 hash. Oho kwena group ticket, VIP na VVIP. Rwimbo rwa ithari thirikari ya Kiambu itogetio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia muingi anyiti itemi na ciama cia muingi na andu kiumbe marehe maoni mao megi the County Fiscal Strategy Paper CFSP 2026 na medium term budget estimates cia mwaka wa kigina 2026-2027 o kinya 2028 na 2029. Kopino no miamukire rurenda-ini www.kiambu.go.ke na mawoni maku no wehe Red Nova Offices Kiambu kana tume na email kuri budgetkiambu@gmail.com makinye mbere ya kana tariki 12 mweri wa Februari. Mishimani ya kurehe maoni ria bagiriria thaa 4 rucini na etari tao kana tariki 12 rari ni Orthodox Church Kimende, Githunguri ni PCA Ayub Kenyu Hall, Kafetene ACK Wangige Church Hall, Kikuyu ni ACK Kikuyu Hall, Lemuru ni Kirathimo Social Hall na Kiambaa ni St. Martin's de Porres Catholic Church Hall Karuri. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Muremi wa mahiu Kenagro ni tugwiciragia muno na riu ni undu wa mathina ma ngothi iria kunyiha na mwiri wa mahiu kuhinyiririka ni undu wa kugumirwo ni ngukuma iroboto na ngi. Kenagro Suppliers Limited ni kureheire dawa iretwo Tick Deep. Ni dawa ya kuraga ngukuma, nguha na thuya na ihuhagirwo mahiu-ini maku ma ng'ombe o undu umwe na kuria irakoma. Huthira Tick Deep mililita 20 hari lita 20 cia mai. Tick Deep ironekana Groveti-ini ria hakuhi nawe guothe bururi-ini. Uhoro makiria hura 0708736155. Ndugathenio ni nguha ringi. Huthira Tick Deep, giboko kia nguha na tunyamu tuothe turia tugumagira mahiu maku ma ng'ombe kuma Kenagro Suppliers Limited. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial star 811 star 614 hash. Thank you so much. Tuthiete wega, a very good afternoon. Ciendetwo wega thaa mugwanja na ndagika 22 ni ngatho ni gututhikiriria na reme kuria online. Thank you so much silent listeners, asanteni sana. The 12th of February 2020 6 na nije tego baby top. Yes, na nige chef gademba the team master. Tuko na jorua yetu anatupeleka vizuri, anaitwa Nyabura. Tulio ha Nyabura leo tutwekira wa karaoke. Tutire turakinya ha muheshimiwa na ni urageithio ni andu aingi muno. Brandon ni aranjira ngugeithie muno. Ndageithika muno. Na andu angi aingi. So thank you and thank you so much. Jora mwage kombe ari guku. Jora mndemwe. Young Line and Clearing. Wamete wa ambulance operator. Auga ni yako muno. Wow. Na matago Young Line Clearing and Forwarding. Okay. Sawa othe maratondekera ni undu wa mathaa tuthiete guo na maundu magakorwo me very good and very nice. Thank you ni ngatho. Mweci riu duka ni yatuika wholesale. Riu ri eka tuthie atiriri duka gituika wholesale, duka kinene hangimenyeka. Ndamenyeka ri githuraigia 45 haria Mumbi niho duka yakwa yari. Na ni ndagithii na mbere na Ngai agiturathima riu ndio hau ri ni twage atumia ni maikaraga handu makarangio guo wakariuki wa duka-ini uguo niguo andu manjui na ndakinyitanagira na andu
no ni hokire mundu nigetha riu tuthiange uguo nigetha ndirona ta ingikuhe horo thikũ 4 riu ndio kana tuikare ha thikũ 4 ukamake tuguthio kahora riu ri ndarikia riu ndo nduka-ini no ndakiruta wira ri niguo ndognire atumia magiuka ni undu wa kinwa riu ni nyambiriirie kugia na mbagi kidogo riu ni nyambirie gucanuka na atumia makija hena mundu rarugama witagwo George Thuo Neu ndikire nduka-ini ti ati ni kuma nyumite George Thuo Ngai amuhurukie horo mundu ni aheagwo Destiny Connector na ni njugaga George niwe wari Destiny Connector tondu riria ni ndiekite siasa na ndioete kura ona rimwe ndiathuranaga nie ndonaga andu marite marainingarigo ni ki mareka ni uranyona haha tondu riu ndikire gotu wa ifu na ndikwenda kinyire mwakinyire gotu wa ifu o mutithuranaga riu ri nie ne thire ni ngiciria atiriri gotu wa ifu mwa guthurana nacio ciana cia New Gen Z ni uragiciona para ndikireria nginya muthurane riu nikio ndiramera atiriri ukiuma ni umaga ugacenjia koguo ri ni nderwo ri ngiamba kiundu ngiamba kuigua atiriri mundu ucio wetwo Thuo ta babari ni uriku no ucio riu ri andu reke njuge andu ni matukanirie turugano tu twa Thuo muno na muthireke indimere George Thuo ari murata wakwa muno na Ngai amuhurukie nake George ri gwiciria akikeigua mwari Nyambura or something nie ndiekite siasa reke ngwire no ndiria twathire tukicamania na George ri to cut the long story short George ni arugamaga giti kia Juja hindi yo yari nene fiuri George akijira riu ri ndeithia wira akijira riu ri niwe siasa fiu ni njui kai njui ithi riu ti kiundu kiu ndina hinya wake tondu ni ndeigua riu ni ndirenda kwambiriria kumenya uguo andu mamenya niki giki gituma andu mathie makare raini George akijira atiriri kigeranio kia mbere ri nderwo na bego ni mundu wiho tumutaga huga no etagwo Mwangi hindi akoragwo githura ithoko no riu na kiumire akikirio maundu-ini make ngithii ngiona hugani tugithii tukiona George tuona George ri riu ni George akinyenda na ningi muone riu ti wendo ucio mukakra ngoro citu cikiguana na tukenja kuruta wira ni tondu ndire ndeka na ni njiraga andu ungikagenda guteithia mundu matatiga kwamba kurora arakuhiki tabe ngoro we wetwo nayo uteithie tathie biu giteithia George ngika campaign muthenya mbere akinjira riu ndirenda guka macinani hindi riu no wanjia campaign riu cia George Ngai riu ndirenda guka macinani ndirenda ni njui gukusanya andu ni ndi ura andu makusanyagwo no tondu ni njui mundu uria no ngamera ndehera andu iganona George okire agikora kiundu kiega muno na ngimubangira nake riu ndokire senior business woman riu ndi senior business woman na riu ndambiria kuingira gisiasa-ini riu George akwari ni twakimwambiririe na andu metagwa wa Ndirangu me kuria mwihoko tukimwikira na angi metagwa wa Njeri tukinyitana gikundi ni reke ngwire iyo njata riu ni ariruka George arikia ri twarikia nikio ngwirire nie mayo muhasiba ndio na ngise na mangicokio kiharo ikumuria wiko baba tucoke mucii matwaro kiharo tondu ni ri ni ndajia siasa riu ni ndathia nginya kugira ma t-shirt macio ngahe andu no ndirakirumwo hatiri na thina no riu ndiamenyete kurumwo ati kurumwo gwa siasa ndungitindana nako gwa thaisi no hindi riu ndaigua ta ndero kiundu kingituma andu moneta itai muhiku ngamba gacoka nyumba but ngisupport Thuo fiu riu kwarika Thuo ni anjuririe atiriri mararirie na mutumia wake marona no mahe giti kia nomination haya ni ndenjoy nomination ni ndu koguo riu ni nguhurira ndimuria ati ndirerwo ndikariganwo twari haria Bruce Spring muthuru wako ndu ni musanuku riu no akiuga kiri fa ndege ameona Megi hata yanga ameona Megi akinjira oya kindu kiega ndiramenya niki ni ucio ndatuika kanjura aya ndatuika kanjura riu ri urakenda kumenya ati ndatuika kanjura thi twakimenya ndacanuka na watuika muteti riu ni ndatuika ndahinguka na wa nominate wo imea wakwa huruke horo kara na nominate hindo riu ciari municipality muthubari sorry ni ndirahitania kisungu mingi yari muthubari na ngigituika deputy mayor haya na hindi ndukariganwo ndikuria St Helen ri riu utongoria ura kwa unyandamite o ndikuria St Helen ri no ndari vice chair wa Mothers Union tondu riu ndagithia nginya kanitha tutikiuranitwo
riu na ndatwika kanjura ni ndathie watwika deputy mayor ndatwika deputy mayor kuria kuona ukirwo na itiri no gwitu tutiakirwa muno na iti na ningenaga tondu timu yo itu turi okuo tigano muthuri ucio gwitwo Kara wa gitutigire na ni tumisaga kiundu kiu tondu giakirio kiega tugigithie miaka kindu itaturi wakana ugithie ri ni nyendete kwaria na andu muno ona riu andu aruiru ni moya ati macinani ni nyendete kwaria na andu na ni nyendete guthikiriria no kondu gikihota guthikiriria andu othe rimwe ni ndathire ngiuga atiriri na ruiru ni atinanio riu njuje ria yari nene arugamagwo ni akabogori maso yo tondu tutiakiriri riu ni atinanio ruiru yatuika constituency gimenyire riu nginya guthondeka maslogan nyumba ni mpya mama ipange haya twajia riu gutengera oguo nyumba ni mpya mama ipange ino ni siasa huchia ndio riu ni 20 na ku 2011 2012 nigetha riu tuingire 2013 nyumba ni mpya mama ipange ndathondekeirwo slogan iyo ni jamo ngetagwo Njenga haria mwihoko haria mwihoko haria hakui kwa kumira na kuria mwiri mwena urio ngendie kuga kwau na hau ni Njenga hau ukoragwo ni hau riu ri nidabia siasa no siasa ya mobunge na ndathie na Ngai ahe giti riu tondu ni ndeke ngwire uria uiguaga atiriri andu hindo mathuraga Kariuki wa nduka-ini kwa jamaa njira ati ndekirite ngakamugathi Kariku Kariuki wa nduka-ini na Ngai akihe giti riu hau ri no urakenda kwirwo riu siasa ni siasa ceru ni cia nora na watwika mubunge ni ndatwika MP wa Ruiru nyumire na kwa no nyumire Gikomba ugutiranetie form 4 riu ri ndiranetie form 4 ndio gutioragio maundu congratulations gutioragio maundu no riu ndi guku ri bunge ri ni koja kuthie tumaratathi kidogo na ni ndaingirire thukuru ira itagwo Zitek Zitek hindi yo ri matiahetwo chata kogo gutiari na maundu ma githoma no ni manyitirire muno wathoma kothi iriku ndathoma business administration and management ndathoma riu mwe mundu ni athia akauga ngaguthie na kiria ndirona tari kiondi ni ndacoka riu ndi guku bunge maundu maingi muno maundu maingi tondu hindi no ndinominite ndire na wira ndaiga kawira ka hama riu biacara nyandamire na utongoria cirathio events yes riu ri bunge riu ndarikia ri ndathie Zitek ri ndathoma oguo ri ngiamba ngiriga thukuru no ndirathoma we ni marageria kunibridgithia ici ni wagwite thoma oguo no nduri gukirwo na maundu maingi ni uraigua ni toro anoga no ni gwacoka gwatuika atiriri hindi ni gutigathuranwo mundu atai na degree anga kaba kwiragwo maundu mamwe nigetha kiongo giaku gikihiuha nginyitirirwo Zitek na reke ngwire andu acio ni manyitirire na ni mangiririirie muno no undu uria matangika ndungeria kuga ati Ngai 1 2 ati njikira makinyitirira korona igiuka na ndio riu korona igiuka ri reke tuge ndie kuhenyuka muno ri ni mathandira rora ri ni ndabitie thukuru iyo na ngambia ndio MP na ngarega riu guo itako mathumbura no matiranoganinie riu riria 2017 yokire ri ni ndarutite wira tondu ndikiwa ndiarutire andu awiru wira na ni njui no mari hana mauge ati ni ndamarutire wira munene muno ona ni ndari mujumbe wa mbere wa kuonia andu a Ruiru ati mujumbe ni akinyagirwo hindi yo gituonaga jumbe mahana Ngai ati ndangikinyirika koguo ni twarutire wira na uria twahotire kuruta hindi ria ngathie kuu kungi ni ngakiana project ria ndarutire no taru no makwandikire no makwire na magukwambiria na social horo hau Ruiru ndiamenya nikikite no tugukimenya koguo ri ndarikia 2017 ri ni nderirwo kiria ona murango PO box home riu ri andu aya Ruiru nao niega reke ngwire baby kwa boruta 5 ndaruta 5 riu tutikire 2017 Jubilee sijui ke ni ocio nyambura PO box home no riu wega wa andu aya Ruiru ri matituma mundu kundu kuru matuma mucii ndo mundu agitume githaka-ini PO box nyambura mucii na ngihorera na riri uciaca-ini ri ni waingira ura balance ate mutumia na njigua ni muruma go ciugo ciothe na muthe muthuri wakwa ri
ti mwana siasa. Yes. Koguo we hatiri handu andu mamwona nikio maugaga ndiri. Ona ni ndakimaka. Ni ndi maugaga ati makaiga ati ndingiangarariro ni ndutu nako siasa ni ukuhotana nacio. Riu ri o muthe arariro ni ndutu. Mari akwenjete kama ndutu athia kamuruta. Riu ri muthuri wakwa tondu ndari limelight-ini andu no mage kumumenya. No kuri aria mamui. Na hediria na ndoria mwaga siasa icio uragwa kurumwo ri riu no kurumwo utinda hey ni ati utangikirwo we ai ni heto ciugo maciugo ni ukwirwo maundu maingi riu macio tigana we wa 7 riu kwanja riu wa 7 ni ndariga gwati na wandu atwathoma nao mari kutondu riu ni ndimauga nilikuwa nasikia mau marega kuga niki wa 7 ino ni kaundu kanini ni ukurwo manene ai riu gukwira we na riu ni ndu ria ndugaga na ngarugamirira ri ugikaigwa mundu erwo ndu nginya we baby top wirwo kiundu kiuru ri ndimwire muno andu matige gucangira ona no korwo no mundu umire na ngoma ciake na kugambiriria kwaria kia nyita riu nawe ri gitiga gukue kiundu kiu gia gukua ri ni ukurwara uri ari arenda urware ugie na depression ona ya muthene hamwe ni ndithikagiriria ni maundu maingi muno merirwo ona mangi nginya ngeuria atiri kwani kai kwina nyamburo ngitiganie you know ora we kai kwina mundu ngitiganie na nginya social media ini ni kuri maundu maingi muno mandikirwo na maundu macio mandikaga ciana ciakwa riu ni ngima ni irahota wambui ni marahota kurora makona nyina erirwo ngatia kaundu korwe riu ri ni ngicoka ngigatiriri ithe tindi ndetwarire koguo kindu kiria itekaga ingikorwo ni undu negative muno mundu aria ndikona thaa cia gutariria mundu tondu uguo mundu ucio arenda umutariria unoge. Yes. So ni riu 2017 ithe ndwakiwa ndainuka no inuka wainuka ri wa mbere ngai reke ndimwire woi andu aitu ni rita riri kinyambe ndie kwa ihoro rita ito na ndramenya ni riaki riu ni ndainuka ri umenye mujumbe kona bodyguard ikuhinguragira murango wina kimurau ndio kana uranyita ndiranyita wina tumaica tu twa mheshimiwa no anyita no nie wega wakwa ni ati ndi mheshimiwa wikara constituency koguo ni muiguaga wega na niguo muranyamaria mwana inji ni tuiguaga wega matiga kuhenie na niguo muranyamaria mwana inji mukiugaga ati Wanjiku ni kagege muramaitira mboco Wanjiku wa rita riri Wanjiku wa thaa ici ri tiwe wa hinde yanyu ukerwo ati ni Wanjiku ati mukigu Wanjiku na ndongimuhingisa no hende muronaga turia kigu hende ya tene reke tiwe ati kuona tuona turia muria kigu ni nyu mutari ogi tuonaga ta turi ogi muno ni nyu mutari ogi ni tuonaga ta turi ogi muno murutara nana witaga mundu nyu mutito mundu gatika ugecama ko ni kega ni wainoka tondu riri power isama na ndainuka nie na nie ri ndarigwa atiriri ndamba ndarwa riri rai nwarwarira ukwa kurwarira atia riu ri wamenyerete reke ngwire uramenyerete mwico wa mweri wa kinyari gathimo titi musara ni wainge magana maigana reke njuga ndio kama mari mugwanja hindu kama mari maigana igwe ti mari maigana mari o magana we haya no mweri wa mbere nduri kamusara wansi nduri kindu riu nituge ni magwa tigana na mara wansi riu acio maheagwo no ko nikio hi angi marathi kwamburira nduru iru ndioi ma pesa maria mundu onaga ri riu kona ati drona nona ukirete uguo tondu riu nie na ndi ngukwira nie ndwaraga wiki igiri tu tondu ngigwa ati wathie gutheka hwaini ati ha gwite muno no nginya ni malaria we ni ukwehumbira ndakwira riu hindi yo ri ngikara wiki igiri wi murwaru nima riu alafu ni ori murimu witagwo kugwa ama 27 turamuhora magathi takuhakora riu ri ni ndaigua uguo ri nginya ndakuiguira reke ngwire ni uiguaga uru eni wiri kugwa gutire sama muno no riu ri ni ucokaga nayo kera Ngai atiri akuhe hinya tondu na kuo githima cindano no uramenyaga ni kugwa mundu andika speech igiri ukandika ndacinda ngauga ha karia githungu kingi muno gia gucinda riu giki kingi githungu ndukiario kiriraga gia kugwa ugithoma ya kugwa riu ri ningi ndiana ndiguthoma ngiinuka ndainuka ri undu uria mwega nie na family yakwa ciana ciakwa Wambui Kariuki na Thuo na Ruthu na muthuri wakwa Dadi
kwina ciana inya ninukaga Ruth ni mutumia wa Maisani ndainuka nimajiraga mami ndukamake uruthio riu ukorwo ati marakwira ni urathukirie mbeca cia uthii kuri uguthie we no ukue riu ucio ni matumaga maisha makwa magathi na mbere ni riu ndainuka riu 2017 ri kai ndirathie reke ngwire wiki cia mbere ni ndona gatae mundu kuhingurira murango gamba gaikara ngari ni uguo ati hingurirwo ngari kana hakuna mtu wa kufungua mutumia ndume nyambura twetume inuke mamu riu ndaithirie uguo ngimenyera na mundu aima ciaca ni no njire nginya acio mariti-ini tondu ona angi ni matuthumburire muno na ni nguga uguo tondu ta riu ni tatiriri karugano ukuoragia horo wako ni tatiriri mundu wina uri ana moko mundu uri ana gicikori ndamenyaga mundu uri ana moko ni ahiaga koguo riu acio raiga no ko ni giciko maria nakio rahoma na riu amoko ni tuthumbukire muno riu ni ndaingira guku gwa gitu gwa guthumbuka mwacoka ngira Ngai mwathani hindi yo ri wira wakwa ria ndambitie ri wa hamari cithukanite Nyambura ukwanjia ku na tondu ni ndire haifu ni ndigo ikara hau ate mutheke ate akarare mujumbe ate ndinde na guku ngithie ate gwetherera ate andu ate maya 5,000 ehie he wira ndathire ngiuga riu dadi witu ni ngwambia wira uria ndoi wa hama tondu ndembitie hama riu uguo ndi kanjura uguo igicoka wira ugikiura uguo ndathie bunge riu ndeciria ndakinya ni gwiciria no akinya ngithi ngenja wira wa event no riu ngwanja na tuhama turia tumama twakwa reke tukure reke tuhama tukure riu ni ndageria gwithingiriria uguo tondu riu ni ciagire giko itire na management njega no ngiyumia ni bati guturera tondu hindi yo ni 2018 ni cio waturereire mucii ngiyumia Ngai wako akinjigua no ni ndirikana haria atumia twarutaga nao events uria guko kwa events wetagwa atia ni njitagwo Joav Event Solutions Limited riu kou nikuo iyo niyo ndambiriirie kambuni eke ndumu andu aya nao makuguithirie na no marakuma thutha ni wona ni arathire tuhama-ini kai bange gotangutia riu nuwona riu turamuirukirie riu ri kindu kiega nduhinge matu tondu ona waga kwendia hama mati ukurehera irio kwaria hama nie ri ndathie ndambiriria wira uyu mwene nyagoka atumia aria twakorwo nao riu event-ini ngiamba guthie ngimatiga na nie rita ri ndikunyite no ndimwirite ndirarugama rita ri ndikunyite arata gute ati tondu wathi iguru haria no mareketie wega Ngai riu ndiendekere mwekunyu ndigukwira ndikunyite nginya ha oguo riu ri atumia acio makinjita madingiriganirwo ni Paris mwanjagia kuruma nginya mami witu inyui ndingiriganirwo ni Paris Sunflower anjitira kinja riu ona ni wira ri event ni acenjirie na yacenjia ri indo ici nicio cithiaga Paris ni akona event yake onake agithomithia ni ndeihuririe Ngai ni andeithagia kwihuria ngiihuria ngikigura indo na ngiambiriria wira na ndambiriria wira ri uria ndambiriirie ri ndacokire riu wira ugithegea ni ukineneha na ki na ngiandika andu na ni ngiriganirwo ni uhoro wa muheshimiwa undu uria ungenagia ni ati haria hangenia ni kwaria matene watete arata niguo ndu hatire bata wa kuhenania ondu amoyagira thimu ni ndoyaga thimu no riu ndicojua mimi agikorwo ithuĩ matitwoyagira he simu yaku andu ci riu neciria tari na niguo njiraga andu atiriri maica-ini maku ona riu tieheria siasa tukanagia igi no mundu ati tondu wahaicaga riu aya ndakiragira aya event ri no megucoka moke ningi ndi wa ngonia ningi ni nguire mawanjoe koguo kuma hau manjoeire ri kuma hau ndambirire imagine korwo ni wamaragiria uria ngiametheire mawira wi bunge ona guti ndetheire ona ni mwenyewe ndietheire wakwa ndahingirire indo ndendio ni Fred ndicihingire ni ikura ngihinga ndiathire na mbere koguo ri event 2017 ndacoka ri ni ndaiguire ni ngwenda gucenjio nani
na ngambia wira wakwa na niĩ reke ngwĩre ona kũheo wĩra wĩ mũjumbe ni ndimenya nĩkĩo ningĩ mũtũthũrĩire ũguo ndathiaga handũ andũ manya maigua Esther Gathogo anga nĩwe wĩna hama atiayaga ati ithuĩ tũtimwĩtĩkagia rĩu ngĩmenya ũũ rĩu ngĩnyitĩrĩrwo nĩ Alex me haha ũguo Big Mitch makĩnyitĩrĩra rĩu niĩ ngĩgũra itĩ 8,000 nĩgetha rĩrĩ githĩ mũtirarega thiĩ rĩu ndigũcoka gũthiĩ kuoya wĩra direct ngũcoka kũgũra indo nyingĩ rĩu inyuĩ mũkagĩra gatagatĩ-inĩ kau rĩ tondũ we ndũraheo ndũretĩkĩrĩka ngai favor nĩ ĩreganire nawe simiwa rĩu rĩ ndagĩthirie ũguo ngĩgũra itĩ 8,000 8,000 plastic seats no nĩkĩ it can be bad ndakwĩra rĩtwa rĩrĩ wona rĩgĩkoragwo gũkũ rĩmwe no rĩnungio andũ nĩ mathiĩ ũguo no rĩu rĩ andũ anga makĩona gagĩtumia gĩkĩ manjĩtaga kĩhiki understanding gĩtumia gĩgĩtokio anga nĩ kĩratokio ũru anga nĩ kĩratũrutĩra wĩra ũguo ndathire ũguo Ngai akĩndeithia reke tuge kambuni yakwa kĩneneha nĩ ndutaga mawĩra maingĩ mũno ngĩmenya acio Paris rĩu makĩnegenia o makĩndũmaga China gĩthiĩ China rĩa mbere ni gĩthiĩ ngĩgũra mahema madomu rĩu macavari maindo macio mothe na kambuni yakwa ĩgĩkacĩra na ngatrain andũ aingĩ na andũ aingĩ nĩ magereire moko-inĩ makwa na makaruta wĩra kũu ona thaa ici twĩna andũ aingĩ mũno rĩu thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ kau rĩ no mũndũ no agĩthomete na ũgakĩmenya ona tarĩu tene reke njuge andũ arĩa manicorectaga hĩndĩ ĩyo ya ndarĩkia ciaca rĩ nĩ manjĩraga kĩrĩa ndekire mũno rĩ atĩ ndathikagĩrĩria mũcene mũno atĩ ndĩrwo Baby Top araugire atĩ ndathikĩrĩirie nĩkĩo mambire kũbundithia hadafu nĩngũbundithio hadafu rĩa kerĩ rĩa kerĩ rĩ Nyaburoka 2022 rĩ rĩu gatirĩrĩ tondũ andũ aya nĩ manjĩria atĩ waikara nja ya mbere ĩtano rĩu ĩtano no rĩu rĩ ndirĩ na thĩna tondũ rĩu niĩ wĩra nĩ ndarutire na rĩu andũ arĩa makona thĩna nĩ mũndũ ũrĩa umaga ageciria atĩ gũikara ũguo eterere ngahũrĩrwo thimũ ayo ngambũndi ĩrĩkũ mĩaka ĩgathira tarĩu niĩ ndetereire hĩndĩ ĩyo ndaikaraga ũguo ndona hana gũtuĩka CS kumbe ona ndiũ ĩyo rĩu rĩ 2022 rĩ Utanathi 2022 you're an event etagwo atia service provider yes. An event provider wina capacity ya ku provide services to about how many packs in an event not one ũngĩturanĩra ũguo indo uge wĩna event rukana wĩna event Mombatha wĩna event kwa Roja 10,000 na nĩ tũkwĩrĩrwo no tũhe hema Tuesday twĩna mathiko ma sister ya Roja no ndĩkĩmahoere hema ũguo ũngĩka ta andũ igana ta andũ 10,000 Oh, nice. Yes. Wow. Alafu functions re function nĩ ithia ivarĩte kũrĩ function ĩtũmagira indo ici kũrĩ ngĩtũmagira ici rĩu nĩ tofauti at one same time ũngĩrũgama na andũ igana ũrutĩte indo ciaku ciothe nja nĩ makĩria ma 10,000 makĩria ma indo ciaku ciothe ciĩ nja nĩ kĩndũ 30-40 there 40,000 wow that's good job tondũ 2022 nĩ yakinya 2022 rĩ na no ndirakena tondũ andũ arĩa mambire kũhe wĩra rĩ nĩ andũ amwe ta Baby Top makanjĩtĩkia no twagũikagia kiugo makanjikia kiugo no makanjĩtĩkia nani ngĩkururia mburu wakwa wĩra wa hema no gũre njohi hwainĩ no igua nani ngĩgũra Gathogo ine ndaigua hĩndĩ ĩyo makĩrĩire tondũ ndaigua Baby Top rĩu Ngai akĩndeithia andũ makĩnyitĩrĩra 2022 rĩ rĩu ciana ciakwa nĩ inenehire nĩcioire kambuni ciaigĩra mwena ũrĩa koguo Nyambura ndũngĩtũmĩra thiringi ya kambuni ĩrĩkũ ĩno no nĩ ndamera ũndũ ũrĩa mwega niĩ ngiuma barathi ngahoe gĩtĩ nyambaga kũiguana mũciĩ ndikwĩria mũthuri acokio kĩharo no we nguoya we ndikĩũĩ kana ndacokio nĩ nĩakuoyaga gũgũthiĩ atĩa gwĩciria ũrĩa wendete ndakwendete no ndiũĩ rĩu rĩ ndagĩthire Stacy ũcio nĩ Kacumbi nĩ arĩ angĩ ayana ũrĩa ũrauga kĩrĩa ayana ũrĩkũ Oburu
nä omburu ndauga akiuga gacumbä rĩu Stacy angĩthiĩ hau ndangĩiganĩra hau rĩu rĩ nĩ ndagĩcoka kĩwanja rĩ 20 ciana ciakwa nĩ ciakĩoya kambuni rĩu na cianjia gũthiĩ na mbere niĩ ngĩthiĩ wega na andũ makĩnyenda mũno na niĩ mandũ arũirũ ndĩmeramandĩkĩre rĩmwe ti kwenda rĩmwe ũkoragwo ũkĩgeria ndathiĩ wega niĩ ndekĩra kĩrĩa matumbĩ ti kĩrĩa kĩanyitire kidogo ngĩona hiana Valentine kĩro ndekĩra nguo cia Valentine na marenda yerũ ngai hau njĩkĩrĩire icio nĩ kũrĩmwo ta mũgũnda anga nĩagũrwo mirioni 20 na ndiagũrĩtwo naki ndekire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio warĩ na rendiri ngĩgwatha kiuga nao my brother ndagũtiga ndathi kũ na nĩguo nĩ mandĩmwendete ngĩmũria ndagũtiga ndathiĩ kũ rĩu ũguo thiĩte ndagũtiga ndathiĩ kũrĩ no ũndũ ũrĩa ningĩ mwega mũndũ nĩ geka ũndũ kega niĩ ona andũ matianjĩrire atĩ Esther nĩ wehia hihi no kwaga ciĩrire makũragĩra rĩu onakorwo rĩ ũkamenya hau hatirathi wega makĩnjĩra ma piũ makĩnjĩra rangi ũcio rĩ acha marenda yerũ niĩ ngĩmera niĩ ndĩrakĩona hatarĩ ho ũma ũgatũtwara nginya mũico magĩkona hurumbarũ nĩo akĩnjĩra bana hurumbarũ ĩrathiĩ ta Nyambura tondũ nĩ manyendete andũ aya rĩ ĩgĩkinya ĩtiakinya rĩu rĩ niĩ ndonaga kĩrĩa ndonaga ngai ũi baba itũ igũrũ ndonaga makĩnjĩka ũguo kumbe maranjĩka atĩ back again home ũguo rĩu na ndĩreciria nĩ gũthurwo rĩu ndũĩ matirakũruma gwĩka ũguo twakũinũkia rĩngĩ nĩgetha ũthiĩ rĩu ũkagĩa mũtwe niĩ ciagĩtarwo ndigĩetereire ũrĩa gwĩkagwo mũthenya ciambĩrĩria gũstreamwo reke ngwĩre ũndũ ũrĩa mwega niĩ tondũ ndarũgamire na Jubilee mandiarumirwo andũ arũirũ niĩ matianumire atĩ thiĩ na kũu wĩkaga ũrĩa mũini araugire tũtirarega wagĩa cigana 30 nĩ ndageririe 30,000 wa mbere niĩ ũcio niĩ ndiũĩ niĩ ndimũragia no ikia kura rũirũ nĩ ingĩ mũno ndimũragia ũrĩa ikia rũirũ mamũheire cigana ndiũĩ ũkĩcoka gwaku mũciĩ rĩu rĩ kũrĩa mũciĩ ũrĩa rĩ niĩ ũcio akuĩ thinginaga nĩ njangĩte ũkĩcoka mũciĩ ĩni no rĩu rĩ nĩ kwegega tondũ ciana ciakwa rĩ nĩgĩthiĩte na mbere na wĩra ngĩthi ngĩkĩmera nĩ mũkũnyandĩka rĩu ndĩkĩmoria wĩra tondũ ndagĩthiĩte na nga handover maũndũ rĩu ũgĩcokio kwa hema rĩu niĩ Wambui wakwa akĩnjiguĩra tha magĩkĩnjĩra rĩu nĩtũcokie lakini uko na deni rĩu kĩambia ningĩ kwarĩhithio mathirĩ nĩndakombaga atĩ njikĩria nĩ ngũgũcokeria condition number nĩ tũgũcokia wĩra cokia mbeca iria ũroete handũ harĩkũ is it expensive in politics very ũkũhũthĩra ta mbeca cigana niĩ nditaraga niĩ no ndarire cia posters ici ingĩtia gũtara nĩ ũkũndũka mũtwe tũtige gũtara rĩu rĩ no nĩ ũkorwo na kamanje ka mũndũ ũrĩngĩra korwo na mbeca na andũ matige kũhenagia atĩrĩrĩ atĩ aca korwo na kĩndũ tondũ ona tũkwaria marĩ ona ũkorwo tondũ watuĩka leader tiga ikũnegenaga atĩ andũ nĩ maramwĩtĩra harambĩ no ũkwĩrio wĩtware kũrĩo ithuĩ wĩtwarire koguo tiga kũrakara korwo na mbeca akorwo nĩ wetia ũrĩa andũ aitũ matiugaga atĩ ũngĩrehire mirioni mendaga kĩrĩa u kĩu wĩnakĩo koguo rĩ nĩ ndagĩthire na ngĩkĩrwo rangi nĩ wa kũroga mũtumia tũkwendete ũguo no rangi ndaigua gwĩtungumania thĩ rĩu tondũ rĩu nĩ ngũonete ta ndĩramera matĩrĩrĩ haha nĩho njĩreri ona gũtuĩka rĩu thĩna rĩu nĩguo maranjĩra na nĩ mwa hĩndĩ ĩyo mwarĩ kahiga-inĩ mwe na my sweetheart Alice wa Thika ndakwĩra we nĩetĩkĩrĩka rĩu niĩ kahiga rĩu nĩ auma kahiga-inĩ ka Mjengo rĩu nĩ ndatuĩka nĩ niĩ leader rĩu nĩ niĩ mũtongoria wa kahiga no rĩu rĩ 2022 ngwĩciria the second one ndaiguire ũru ũrĩa ndaiguĩte wa mbere tondũ rĩa mbere andũ nĩ manumĩte mũno no rĩa kerĩ andũ matianumĩte rĩa kerĩ matiarĩ na thĩna no kĩa matu marĩ na thĩna nakĩo
riu nie ngigicoka wira-ini wakwa na korwo he mundu wina kaundu ka guteithio ni ndeithagia okorwo he na okuo tondu ndugigitua ati ni muga ati you respect them to matumire onawe ukigie na ritwa right riu ni ndagithii uguo ri reke ngwire ona ndigaga ni andi ndirauga ati hindi wengi ndikarugama ni nyamba kuinuka ona ni moi tondu ta riu ndimeraga ogikorwo kuma na kwa Kameme kuma na interview ni ukuegwo mundu ri ire tutigugiuka hanja ithuothe turie wira mundu akioyo ndigitinda hanja wa Kameme ati njetereire ati kuoywo ringi ri ni ngacoka ni uracoka nyamu ino kari kurogwo reke njuge atiriri tuire atiriri we ambiriria hara tugire atiriri I would like to be akiria atisha riu ni haha ri leadership ya Nyandamire kuria secondary school ya Nyandama kanitha-ini wa St Helen yacoka yoka ya Nyandama county kuria kiria tumite county mayor yacoka yoka ya Nyandama bunge riu thakame ingeugire when I grow up I would like to be a politician or a leader no dia kimenyaga hindi riu ni ndireihuriria riu uraigua atia kusimama yani tena mama ako sawa leo zaisi mama ako gangari leo zaisi leo zaisi turaiga atiriri you're a fighter leo turaiga mama reke ngwire akorwo kuri mundu witagwo thungu ngogeta ni nguga atia is a go getter yes riu nie ndikoragwo na thina wa gukinyira undu tondu ni njui atiriri wa mbere ni biraga he kaundu itarikiirie andu aruiru onao ni njui ni maroraga makona na ni ndamoi muno nginya ni ndamateithagia na ni kuri maundu maingi muno tu Ruiru constituency ru raigua atia riu ndiramendire atiriri wa mbere nie Esther Nyambura wa Gathogo 2027 next year 2027 wire feine ringi ndeire feine ni nguthie nigetha ni njiguaga hari undu tutarikanirie nao na kaundu gatarikite tondu nona haha tiga ni kiama riu ni ngirikitie uria ndamerite riu no kuingiraria ndeto ingi kogwo ndaiga atiriri giatuika vacant gitiri tondu thaici gikiri na mweneri giatuika vacant ri watu wasimame na riu ri ndirarugama tondu nikurarugamwo ni ndirarugama nigetha undu ucio njiguaga ndiekire ndikiririe tondu no ko hindu ngigakorwo ngiuga uhoro wa kiti kingi kana okiu no gwa thaici ri ndugamite Ruiru constituency na nando ndiramerire hindi wengi ni mani ndahitirie ndo amathikiririe na ndimerite nyihitie muno ati ndi very sorry tondu ni ndamerire ni manjirire tiga guthie nyeri gitonyerera makinjira riu ndiramerire marakwirire kurugama ni ndugamite no magutwira nawe tondu riu akiuga riu no kono magukwira mbere yakwa hau mutandao ndiramera riu ngumathikiriria uguo mundu ngi ndiranyitire uguo aranjira ati ngaro ni ruri ni ruri kunyita ni ruri gathemba ni ruri haya riu ndirakio ngumathikiriria nginya rira makanjira atiriri turenda uke kiama-ini giki uraiguithika kuwe ndiramenya maundu macia mawega no uraiguithika atia roho thamiri ciaku ndigua makiuga sikiza ground ona uraigua wena roho wa niende ndiende mwarimu wa gusikiza ground ni undu wake ndikiregete guthikiriria maita meri ngari ngathi nyamu ni guthikiriria eni ngiregete guthikiriria ngari ngathi maita meri uraikara mundu tondu niigua ukamboeka ukanjia gucora thi ukaigua ni ndiraiguithika he muthungu hau wira ndukajita switi ratwikire switi rira switi etondo kirio switi na no nene ndugamite nawe nginya wika higa-ini switi mafio maswiti reke ngwire ni uraikara uguo ukaiguithika kiundu uraiguithika atia riu ri wa mbere ndikwamba gukwira ndiguithika tutiri arogi ndirenda kuhoya no na methenya ria ngikoka haha ngakorwo ngikwira riu uguo urenda kuigua uguo aca ni ungiatuhutiria ni wa mbere ri uguo ndagutiga ngwirite ri Nyambura arenda guthikiriria Wanjiku nanyita na Nyambura ri ni uramuthikiriria na ni enjetie kuga ri uraigua agikwira ati ni arauga ni araiga agikorwo ni enjeraga na ni kamera-ini ni akire kunjira njira atiriri we ndukageria guthie kuria twakukanirie riu akwira uguo ri riu nie nani ngamoria atiri ndamorire ati ndaigua ningi ta mahingica kuria ndamwanganirie ri ngithi ndiagithire kuo ngigwa riu guku ndamutiga ri ni kuo muri riu ningi ndaiguire manjira ngaca matire kuo ni ndi riu kuria mari riu no nginya to kuria maingirire no nginya nyambe ndimethe tondu ni mareke ngwire bibi to no ni marakwirire ati kuria matigire tikuo mari
amwe marauga tikuo mari na ndiraigua tama ndio yothe metereirio no ndamera ngumathikiriria nyamu ni guthikiriria ni guthikiriria koguo ri ngwire atiriri rita riri niima nditikitie ndikuhitia ndikitikitie tondu ona kuri andu angi riu tigacio andu angi ona hindi yo mageririe kuhita ndahitagwo tathia ngukigwa tondu ndenda my brother ndagaconoke tumunyitirire hari andu na riu ndiraigua ta manginjariria njigwe no ni mahitite muno hindi yo ngimera Dore samosa girega Maigeria ghost okay maigeria ghost riu rita riri Kenya mbehorere ndwitua no undu ria mwega ni ati ni ngwenda andu aruiru manirikane kawega kamwe kana twiri ndana mekira nigetha Ngai mateithie magitua matua mao yecire mugakinyanangira kana ni ukumathikiriria kumathikiriria ni ngumathikiriria maraiga kumathikiriria ni njoi ona tau ni ngukora uria mandikite ni ngukwira riu no ndigukwirira haha kamera-ini to ndahota ukorwo ni mundu mwandika na ukorwo twendi ndithomete andu twendi no ni njoi rita riri tutirahitia na ona guku uguo mitandao-ini no urikiona uria mama riu manjitaga mama is back Mama is back. Mama is back. Yes. Roiro constituency. Mama is back. Esther Nyambura Gathogo. Koguo riu giti aria kiwana giatuika vacant. Nitugukorwo ho nigetha tuteithanie na andu a Roiro constituency ona riu kuri maundu maramanyitana ngagithie tondu nie ndithiaga ti tondu ni gwakinya ihinda riri ni moe thimu yakwa ihana ya OCS moya thimu mundu aikwira undu ringi tau no kokuri mundu anjariria ndingikioya tondu ndi guku studio koguo tunyitanire na leadership ya tumia Yukani ukinya handu hakunjira ti kiugo kia mwiso nikio kiu ndirakuria leadership ya tumia ndigutu ni kwendwo ikirirwo muno na tumia ihinda riri turathie ithurano-ini ni ngwenda kuma encourage wewe hau we mutumia na nirenda kurugama wetigagira tu okwirwo ati wikirite nguo nyinamu anga wikite wetigira kurumwo ndu gutobora umire akorwo ni uraumira uthie wethe kura na inywe mamuturumaga kwanja riu kubodi no riri tiga kubodi shame leadership ya tumia rita riri nie ndirauga ndigekirirwo nikiweka atumia marakibanga nginya kuraga ciana kanitha na nie ngakwira atiriri atumia na nika kwira atiriri riu ni tu atongoria ni Ngai niguo ndiga atiriri magistoconothirite muno ona nika iga atiriri atumia ti atumia othe na tondu kuri mundu wikaga o no ri ungiuni no ni encourageaga the leadership ya tumia no nyita we need to be disciplined no guo ri hau twa discipline ni uri hau tutigukiuga mundu agayuka na discipline choma riu kuratuika kwina wakaruri anga kwina nako tutichomete muno no tuhote gucenjia kwina andu ega koguo ri otore gwirire ri kwa dadi ri ithe gundona dadi tu ni mwega kwina madadi mega no guo na tumia leadership ni kwina good leaders kwina good leaders I agree with you riu aria matwiraga mabuta we ni bode shemagwo kuri mundu ngi urigire ati ndungwite ati ndirahuhia tari gwatiriri Ngai urari ati atekuhuhia riu ri uroraga mundu ukamwegira mahitia no tondu wina saitani thiini waku ri ukona no nginya umurume kiundu riu ri mariga mundu ni kanyundo riu ri na ngoria atiriri kwaria mari reke ngorie ii gathemba mwe itwaranirie ma kwaria makothiete hau hana gucongwo ri mona uria sonetwo ni thina ri ni matigaiwa uyu na kiainjo ni arwara riu ri ni ri mwiri wakwa ndekwo njikari uguo njikarite Ngai enda ri mwiri wakwa ni uri ndanywa macani meho ri metagwo bio 3 one bio 3 maria twiraga ri riu nona no thiga kunjira ati Ngai uyu ahinyanite ati ndarahuhia uyu na ne haha mutandao-ini riu ri ina waku nani kuhuia wiha atene hinya nire no wona mundu ucio ni aga kindu angikuria amenya gukwira gikuana no akwira wikiranitie atia ndingidekirite kanyatha hui baba ndingidekirite kanyatha hai kiro kwenda ukafanya vizuri ure iguo ciakwa ciuria ki nituinuke ngwitire na utongoria cienaguo utongoria wi haha hakiri-ini manie ni ndahinga na njimwire thank you muno ni ndu wa kunjita Ngai amurathime na andu a Roiro Ngai amurathime mama ako sawa amerudi kwa ground na ground tutapatana nitasikiza ground na tupatane huko ground God bless you thank you ate mama ni hinya na
Bye bye mami, all the best. Thank you. Bora usikize grau sawa? Okay, thank you mama. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya na